Nikiakwa na Ngai oro nyumbite tondu no njuge gĩikaro gĩkĩ ndaheirwo nĩ Ngai tondu ndiĩ ndona andũ ndĩkĩũrĩra kana andũ ndĩgĩthiĩ ĩra mũthuri andigire niĩ ndorĩire gwĩ Ngai tondu Ngai ũcio nĩwe mũthuri wakwa nĩ ikaraga ndĩmwĩhokete mahinda me mothe na inyuĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩhokete Ngai mũikaraga mũcũthĩrĩirie kũrĩa igũrũ tondu kũrĩa igũrũ Ngai nĩkuo aikaraga ona gũkũ thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo mũrĩega ngeithi ũguo tu angĩkorwo hatirĩ kĩndũ hithaga njegeke njoera ũguo guoko Mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo ũnene wa Yesu ũroka Mwathani agocwo andũ a Anglikana matimenya tũmũkumie Yesu wĩ mũrĩega Mwathani agocwo akũrino Jesu nĩ mũrĩithi Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake andũ arĩa matathiaga kanitha-inĩ caceni kugwa gũkũ nĩ andũ othe a kanitha nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyithia hau atũkinyithĩtie niĩ hamarĩtwo makwa nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ mũnjĩndoragĩra kũrĩa gwa Kameme nĩ mwĩroragĩra tabarĩra ĩtagwo Kwĩbanga ũgoci wothe ũcokerere Ngai na makĩria macio mothe nĩkĩo njuge ndĩ mũhonoku ona ngoro ndĩngĩgĩitwo ndĩho I mean ndubia gũkũringana na kũrĩa umĩte gĩtũmi gĩa tũke gũkũ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu ndakwĩra rĩu ndũgetĩkĩre gũtuĩka serious tondu kwĩna andũ angĩ mũno maikaraga me serious igongona-inĩ ta geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie oneka nĩ ũkũgeithia mũgeithie mũri nĩ ũhana atĩa maũndũ maikarĩte atĩa one mũgeithie mũri nĩ atĩa maũndũ mahana atĩa Julius tawe ũrageithia mwanake ta ũcio ũkamũria ũkahikania rĩ ũkamũria nĩ ũrĩ mũtwe mwega one mũri ta mũri kana ndarĩ mũtwe mwega rĩmwe gaikara mũkĩaranagĩria ũguo angĩkorwo waikarania na mũndũ ndanakũgeithia na ndĩrona ta arakwarĩria ũkĩra mũndũ ũcio mũtingĩteithania nake nĩ ũhoro wa ma ũbatiĩ gũikara na mũndũ ũreka atĩa ũrakwarĩria nĩguo tau nĩwe mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie ũrĩa etagwo one ũcio nĩ ũmwĩrĩ rĩtwa rĩake etagwo Esther Nyambura one ũkamũmenya ũkamenya ũrĩa arairie ũkamenya ũguo hau nĩ hega nĩgetha rĩrĩ wĩ igongona-inĩ rĩ maũndũ mothe magakorwo meme ũtikĩrĩ kĩru mũno tongĩikarania na kwĩna andũ angĩ ũikaranagia nao no gũtheca maragũtheca mbini wĩiguaga o hĩndĩ kũrathiĩ na mbere mũigue wa nũgũ rĩu wewe mitha-inĩ ũraigua mũndũ akiuga kĩ ũkarigagwo hihi ũkarigwo araikara agĩgũthecaga mbini ũkaigua tarĩu hena mũtumia wa itũra ritũ na nĩ mũgatoreki aikaraga agĩthecaga andũ arĩa angĩ mbini igongona-inĩ rĩgĩthiĩ na mbere ukaigua hĩndĩ igongona rĩrathiĩ na mbere father iga ambatiani ngoro cienyu ukaigua ciuga aku ndũngĩambatia ukaigua nĩ mũndũ ũreka atĩa nĩ wega kũmenya mũndũ ũrĩa mũrĩikarania o ũrĩa ũru ũtambagio wega nĩ wĩkaga atĩa no wega na kũmenya andũ arĩa mũceraga nao tondũ arĩa mũceraga nao nĩ matũmaga maũndũ maku makorwo magĩrĩire nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa maratwĩrorera tukwenda kumunyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩtũkenaga mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Murang'a County gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema gũkũ Murang'a County andũ makũĩ na gavana ũrĩa ũrarĩ ho wĩtagwo Mwangi wa Iria gavana wa mbere mũndũ mũirũ kũrĩa mũciĩ nĩ ũrarĩ mũhe ng'ombe na atumia nĩ maragĩraga mbeca kwa Mwangi wa Iria na nĩkĩo na mathakarĩte ũguo nĩ ndaria maheni kana nĩguo nĩ ndahenania na mũtumia ũraigana wahenania rĩu nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũguo ndaigua nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na tũguo ndamũtarĩria tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Ngai ekaga mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Waiyego ndaiguire mũramwĩta nyina wa Mũtiare mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Mũtiare kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo no ũkorwo rita rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa gatano kũmuona no nĩ twacokire tũkĩigua atĩ mũtumia ũyũ thutha wa kũhĩrwo nĩ mwaki hena ũmwe wanyu watũhũrire thimũ na atũhũrĩra thimũ agĩtwĩra hena mũtumia wahĩrwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo G3 na hũrĩra thimũ ũhoro ũcio ningĩ tigana naguo
no ngoro-inĩ yakwa ndageria kuga ndinaigua ngoro yakwa ngaigua ĩkĩhinyĩrĩrĩka mũno na ngĩigua ngĩcukumwo mũno kwenda gũka kuona mũtumia ũyũ nĩgetha menye hihi nyũmba yake ĩraheire atĩa na hihi nĩ atĩa kũrathire na mbere ona ngoro rĩngĩ ngĩgĩũka mũthenya ũrĩa ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngĩgĩkora Anne Waiyego Waiyego haha na nyũmba yake nĩ ĩraheire na ngĩkora andũ mokĩte kũmũcakaithia ta ũrĩa andũ mathiĩte gũcakaithia Maritha na Mariamu nĩ tondũ wa Lazaro gũkorwo akuĩte ngĩkora andũ me harĩa maikarĩte gakundi makĩmũcakaithia na ngiuga ũrĩa tũgwĩka rĩ niĩ no karũgano nguoya thiĩ ndigatwarĩre arata akwa mangĩcira nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia mũtumia ũyũ tũmũteithie hĩndĩ twoire karũgano kau twĩ na Julius mũthuri ũyũ na mũnjĩtĩkie ndĩmwĩte ũguo na atumia angĩ twarĩ nao nĩ mũkwĩririkana tũgĩkorwo twĩ harĩa na inyuĩ na twarĩkia ũguo tũkĩrana tũhoe Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na kuma hĩndĩ ndatũngirire na mũtumia ũyũ gwĩtwo Waiyego no njuge ndirĩgĩte gũtũngana na mũtumia wĩna wĩtĩkio tora wĩna mũtumia ũyũ andũ itũra rĩngĩ no mamũmĩstĩkĩri na mũtumia ũtaramenya maũndũ kana mũtumia mũcokereri no njuge mũtumia ũyũ gwĩtwo Waiyego nĩ mũtumia ũĩ Ngai na nĩ amwendete makĩria ya andũ aingĩ ũrĩa mamwendete ndamũthikĩrĩria ũguo tondũ nĩ hetwo gathimi ga gũthima ngĩmũigua ũyũ nĩ atumia ngũrani na andũ arĩa angĩ wĩtĩkio wake nĩ mũkindĩrĩku mũno tondũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ndokire haha anjĩraga ũrĩa akoretwo akĩhoya Ngai ũkorwo no arakena atĩ nyũmba yake nĩ ĩraheirwo nĩ irakena nĩ aracokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ aramũigire muoyo Ngai nĩ amũmenyereire ona angĩ agũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ nĩ aramũcokeria ngatho nĩ gũkorwo amũigĩte hau ũndũ ũcio ũkĩhutia ngoro yakwa na akainjĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe nĩ arotete atĩ mũthenya ũmwe nĩ agaikara nyũmba ya thimiti o tũkĩarangia ũguo conversation nake na rĩu ngĩona atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ mwathani ararekire nyũmba yake hie nigetha akinyithie thimiti ĩrĩa tũragereire koguo kũhĩrwo kwa nyũmba kwa mũtumia ũyũ rĩ gũtirarĩ ruo nĩ mwathani ũramũthagathagaga nigetha amũikie mbere harĩa ngoro yake ĩrirĩirie ona ngũgũtangathĩra ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩaku Ngai arokĩgeria njĩra ĩrĩa angĩkĩgeria bata nĩ gũgũkinyĩre mwathani agocwo gũtiramakanya kana gĩgũka na mũrũguo kana gĩgũka na mũndũ wa itũra kana gĩkũgerera kũ tũhoe Ngai thĩinĩ wa mitha-inĩ ĩno atĩ kĩrathimo gĩakwa kũrĩa kĩrĩ Ngai ũndehere nginya kĩnginyĩre ũguo kĩrathimo gĩakwa Ngai kũrĩa kĩrĩ ũndehere nginya kĩnginyĩre tondũ mwathani arikanie mũtumia ũyũ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe mũtumia mũthuri wa atumia a ndigwa mwĩna mũtumia ũyũ rĩu mũthuri wake ndaneyumĩrie na aronania nĩ arũgamanĩte nake njokeri mũthuri wake nĩ arayumĩririe nĩ momaya ĩni marĩa matũire maho nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte mahoya marĩa mũtumia ũyũ atũraga ahoyaga rĩu Ngai nĩ amũririkanĩte nĩ amũhete nyũmba njerũ na arĩkia kũmũhe nyũmba njerũ ĩgakakwo rangi mwega na ekũheo indo njerũ nĩgetha maica make matuĩke ma kwagĩra Ngai ũcio Ngai nĩ mwĩhokeku ũcio nĩ Ngai wa gũtĩo ũcio nĩ Ngai wa kwambarario no ũcio nĩ Ngai ũbatiĩ gũkorwo agĩcokerio ngatho mahĩndĩ-inĩ mothe koguo we mwĩrori ũratwĩrorera ũkahaha Waiyego ũtũgeithie ũyũ mũtumia nĩwe watũmire tũke gũkũ mũthee na kabura naĩ na gĩtenge kĩraikara kĩorotete mũndũ ĩni wathani agocwo amen ũyũ nĩwe wĩtagwo Waiyego koha maitũ tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũririkana na mũthenya ta ũyũ nĩ weciragia tareheka microphone mũthenya ta ũyũ nĩ weciragia mũthenya ta ũyũ nĩ ũgakinya nyita kau ũguo anyite ũguo ta ngavana akuhĩrĩria ũguo one ũguo haleluya Ngai twĩhoke Ngai nyita gaka nyita kau gakuhĩrĩrie haleluya Ngai ũguo one ũguo ndĩha ruona ndĩrũgũmĩte ũguo ndĩracokeria Ngai ngatho nĩũndũ wa kũmũrehe tondũ gĩikaro gĩkĩ gũtirĩ mwaki nakĩo amwe na gĩikaro gĩkĩ gakuhĩrĩria ũguo gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩakwa
na Ngai ũrĩa nyũmbĩte tondũ no njuge gĩikaro gĩkĩ ndaheirwo nĩ Ngai tondũ ndirĩ ndona andũ ndĩkĩũrĩra kana andũ ndĩgĩthiĩ ĩra mũthuri andigire niĩ ndorĩire kwĩ Ngai tondũ Ngai ũcio nĩwe mũthuri wakwa nĩ ikaraga ndĩmwĩhokete mahinda me mothe na inyuĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩhokete Ngai mũikaraga mũcũthĩrĩirie kũrĩa igũrũ tondũ kũrĩa igũrũ Ngai nĩkuo aikaraga ona gũkũ thĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ndĩrakena nĩ ũndũ wa kũmũrehe mũtirauge mũkĩte kuona Meri muge mũkĩte kuona Ngai ũrĩa ekaga nora okaga kĩrĩa mũtiũkĩte kuona Meri nĩ nĩ magegania tondũ nĩ ũhoro wa Ngai ndĩrakaga naguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ kaba meno nĩ andũ kana meno nũ no njũthĩrĩrie Ngai ũcio wanyũmbire nĩwe ũĩ ũrĩa ngũikara nĩ njikaraga na Ngai aingĩ no mone ta gwĩkatha aingĩ mo mone ta kũikara ũguo nĩ mwana ũtheri ũyũ mũragia mũndũ ahonokagio nĩ kĩĩ ũtheri ũyũ mũrahona gũkũ gwakwa nĩguo wahonokirie ũguo nguo ici mũrona ciĩwa cia white niĩ ndahonokirio na Raisa na mũthuri ũyũ nĩwe wandwarĩte thibitarĩ rĩu tithe wa ngeri ĩtekwĩyaria hau ngĩtwarwo eka ndĩmwĩre ũhoro wa Ngai ti wa itherũ nĩ wa magegania tondũ rĩrĩ ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro mwega mũno niĩ ndatwarirwo Gacĩra ndĩmwĩre ũhonokio wakwa ũrĩa waumire na nĩkĩo ĩtakĩenda gũthaka na Ngai ũcio wanyũmbire tondũ ndarwarire ngĩtwarwo thibitarĩ ndatwara thibitarĩ ithe wa Jeni mauga ndikũhona ye ngĩona Jeni nĩ ũyũ ũyũ nĩ mũiga nĩ acũ ngĩona nĩ ngũthiĩ ngĩtwarwo niĩ ndarĩ mũrwaru ndiaragia Ngai ndĩmwĩre ũhonokio arĩa waumire ũcio ũtakĩthaka na ũhoro ngĩkinyithio Gacĩra rũĩ wake kũkora mũiguaga nyendĩ wonete na maitho na nĩkĩo ĩtagĩthaka na Ngai ngĩra Ngai akorire mũndũ ũrũgũmĩte ũguo gĩtugĩ amũrĩkĩte harĩa rũĩ akuhĩrĩrie ũguo amũrĩkĩte harĩa rũĩ nĩgetha wĩira ũnyoroke rũngi ũguo aina nguo njirũ na mũtama mũtune akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria Gacĩra karĩa kageraga hai kathiaga kũ anjĩrire ĩtoboke hau rũĩ ũhonokio wakwa harĩa waumire hau nĩ ũhonokio waku woimire kuma wahonoka mũtwarithanĩtie atĩa na Mwathani ĩni ndũgakĩnenehie mũno waumire ngĩmwĩra niĩ ndingĩthiĩ kwa ngoma niĩ ndirĩ wa ngoma niĩ ndĩ wa Mwathani rĩu wĩra ndaugire ũguo niĩ ndiaririe ndonire ndakuithio gĩkunia waigua ndakuithio gĩkunia kĩu ngĩhĩndũka ndahĩndũka mũmenye ũhonokio wĩ hinya na wĩ ruo ndahĩndũka nĩguo ndekire ndarikirwo ituĩku-inĩ wĩra gĩkunia kĩu rĩu ngĩona mwena ũyũ kwĩna andũ mena nguo cia white mwena ũyũ kwĩna nguo cia white manyumĩte thutha na niĩ ndeng'erete na gĩkunia kĩakwa thithindĩte kabithe no ndĩrauga Ngai nĩndarora andũ aya manyumĩte ngora ngateng'era nĩndakorire andũ bakunderu ndakora andũ bakunderu ngĩhinywo no ndĩreta Ngai ngĩhinywo mũmenye ũhonokio wĩ ruo ngĩhinywo ngiuga oi Ngai nĩ kũrahihinywo hĩndĩ ĩyo koguo ndahatũke gĩkunia gĩakwa ndatigire hau na ndiamenyire kĩrĩa kĩarĩ hau Mwathani agĩkũhonokia Mwathani akĩhonokia hũrĩrai Mwathani ũcio rũhĩ
Riu ri uguo niguo wahonokire. Riu ona kire ndenda gukurinia atiriri. Nyumba yaku yahia wewe weciririe atia? Yure yaheire. Ndiuri. Ndaugire yahia. Nĩ kĩhoto. Nĩ Ngai ũĩ. Nĩ Ngai ũĩ. Mũtikamake muue. Kuhĩrĩria ũguo nĩ ũguo, gakuhĩrĩria nĩ ũguo. Twenda bũrũri wothe wĩigue. Rĩu ndaugire Ngai wekĩra kĩahĩa. Nĩwe ũĩ. Tondũ kĩaheire indo ciothe cia gũkũ thĩ. Ngiuga Ngai nĩwe augire atĩrĩrĩ tũtikehoke indo cia gũkũ thĩ. Kũingĩ thaka ciĩ igũrũ wa matu-inĩ. Niĩ ndiaiguire kũrĩra. Njĩka atĩa. Ndewire gũkena. Na nĩ wangorire. Ngĩamba gũtheka. Ũkiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrohĩhĩirwo nũ. Akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ ũyũ. Ũyũ ũratheka ũũ. Ngĩmwĩra nĩ Ngai ũratheka. Tondũ rĩrĩ ndarĩra indo itigũcoka. Aca. Ndauga atĩa indo nĩ igũcoka. Rĩu niĩ ndĩhana Ngai nĩwe ndeterera. Rĩu Ngai nĩ okire. Ĩni. Ndagire nĩwe Ngai. Watũmwo mũraika. Aya. Kenda gũke gĩikaro kĩrĩkũ. Aya, rĩu nĩ ũguo ndũkongerere ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, ehe microphone ĩno. Mbatie kũmanyita ũgeni. Ndenda ũke ũkone ũrĩa Mwathani ekĩte. Ũka. Atũthiga kũnengera indo ciaku. Tũke tũheane indo ici. Kũrĩ mũtumia ũyũ. Twĩna gĩtanda gĩake harĩa ũguo. Nĩkĩo ũyũ. Tũgĩe na mwanake ũyũ. Julius ũka mũtũteithie Julius. George tũmũteithĩrĩrie nĩgetha kĩbangwo. Gĩtanda gĩake nĩkĩu ũguo. Tamwĩkĩre kamũrĩngĩti, tamwĩkĩre gakondoro gaka tuone ũrĩa gĩgũikara. Tuone ũũ nĩ arĩũkagĩra Ngai. One ũguo tũmũthondeke wega. Ũyũ nĩguo Mwathani ekaga nĩgetha kũririkana andũ arĩa mamwendete. Tuoka kũgemia mũtumia ũyũ nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmwĩka wega na Ngai atuĩke wa kũmũteithia na Ngai atuĩke wa kũmwĩka wega. Na nĩ tũĩ ũmũthĩ maũndũ make nĩ mega. Rĩu nĩwona gĩtanda gĩaku wakĩona kĩhana atĩa? One ũguo. Rĩu ndũgũcoka nona nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Nĩ kĩega. Ngagũra wega biũ. Gwĩka atĩa? Atĩ ndũreka atĩa? Wagũra gakuĩ wega. Karĩa kanjagĩrĩire. Ndũrahota kwĩyoya wega. Thank you. That's a beautiful one. Twĩna macuka. Kĩu nĩ gĩtanda gĩake, mũhe macuka make. Na gaka ũguo nĩ gagwĩtirania, gaka nĩ kega. Gaka nĩ kega. Macuka make nĩmo mau ũguo. Ti mega. Mũtumia mũkũrũ akoma na mĩrĩngĩti igana. Ĩrĩ nĩ mĩega ithe tiguo. Kĩremwo nĩ kũhoya. Kĩu nĩkĩo gĩtanda gĩake nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake na macuka na kanyamũ ga gũkomera. Rĩu ũcio ithe ũcio ndonete toro. Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Nĩ tũrĩ na gĩtanda kĩngĩ kĩa ageni. Ithe gũkũ gũtirĩ mũirĩtu ikaraga kuo. Onake hena gĩtanda gĩake George nĩkĩo gĩkĩ. I know we have the flow of the show. Gĩkĩ nĩkĩo gĩake ningĩ na kĩ mũirĩtu ũcio etagwo Morini onake cũcũ wao akĩhĩrwo nake Ngai nĩ aramũririkanire. Koguo ikuga Ngai nĩ ekĩte magegania. Kĩu nĩ gĩtanda gĩake nĩgetha mũciĩ ũyũ ũtuĩke wa kũgema na gũthakare. Nĩ ũguo. Mũthĩ Julius ena gathuti Ngai. Haya. Nĩ kĩega. Mĩrĩngĩti yake nĩ aheo. Nĩgetha ikare na macuka. Nĩ aheo gapiroro nake nĩgetha gakorwo kagĩrĩire. Haya, ũka mũndũ wĩtagwo kĩu nĩ kĩega. Haha igego gĩkĩ gĩtĩ nakĩo. Ũka. One harĩa ũrĩrekagia. One ũguo. Taikarĩra gatĩ kau ũigua ũrĩa ũiguaga. Ũigua ũrĩa ũraigua tikarĩra kau ũguo. One. Ajikarĩra na niĩ tondũ mũcereire. One Jehova. One ũguo. Ũraigua atĩa? Wega nĩ kuga atĩa? Nĩ wega. Thank you. Kĩu nĩ kĩega. Gĩtĩ kĩu nĩ kĩega. Tũkwenda gũkũhe gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha ũikaragĩre hĩndĩ ũrĩikaragĩra gũkũ ũguo ũkaririkanaga. Ũrarĩ na gĩtĩ ta gĩkĩ? Rĩu nĩ wagĩa na gĩtĩ kĩega? Atĩa? Nĩ kĩerũ. Atĩ ũrarĩ na ngũrũ tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa ũguo.
kametha gako uguo nigetha nyumba yake thakare nigetha muciĩ wake ukorwo uhana uguo. Riu guku kwina itanda igiri na miringiti mieru twina itanda igiri na iyo nyumba ni yarika ni yathakara. Haya twina TV TV ino. Haya TV iyo ni yake. Ukihole rohi. Glory be to God. Haya onogo no kanini iri tikega kau ni mundu ratuhire tikega one uguo ga TV gake niko kau. Haya mutumia uyu thimu yake ni yahire na nitukumwetheraga thimu twinako hurira yo na thimu yake injire giuka. Mutumia ucio maisha make ni macoka wega nyumba ni weyo riko no ariu riko rĩa kurira rĩthimite Asa. Ngai waku ni ngumwenda muno. Nyumba yake ni weyo na niyo turenda kuhoera thimo nigetha maisha make matuike ma kwagira na ikayo akirwaga TV atia. Thank you tukire kumuhe indo ici na we mwiroreri witũ tũra tuko tugikwira ni wigiriki witũ gutika ni twacenjia mitũrĩ ya andũ muno tora kungĩhoteka. Mutumia ũyũ wikarĩte haha arahirirwo ni nyumba kiumia githiru na tugikuria witikire tuke nigetha tumucenjerie muturire na tukire guku nigetha tumucenjerie. Giki ni giti seti imwe 5 seater ino ni metha na ino ni TV twina itanda njega igire hari uguo njega wega muno nigetha mutumia maisha make matuike ma gucenjia na maundu make mothe matuike ma kugaruruka na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uria mwihokeku. Thitima nyumba ino ina thitima, nyumba ino ni thimite, nyumba ino ina riko, kioro ni kiega ni turathondekire, nja ni njega. Mutumia uyu ungikiuga atia aranjerete ndikamugurire gathimu igakaga thimu nyita thimu gurira Jesu rui ukuga atia riu kwira Jesu atia Uga ni wega ndenda ya thimu tondu ndirariga watiriri maundu makwa tondu thimu ni haire mekuthia atia iu ndakena muno ndauga murathimwo amen tondu wakundera gathimu gaka ndiko karaya akiri-ini gakoretwo gagikugia gakoretwo gakingia muno gakoretwo gakingia muno tondu indo ciakwa ci thimu-ini ci thimu-ini ni mbia ci thimu-ini asa ungiuga inacio maundu makuthi ni nimo me thimu-ini no ti maiguru ni makuthi tondu kukuthi gutikoreho maundu me no maundu ma kuria ma gwikenia. Haya mutumia uyu ndoka guku George anjirie mwathani akwirire njike atia wina githima anjirire njike atia gwe muthenya wa muthe tugwika atia we mware indo mucoke muthia ukamuigire na okay no nyite mbakuri mura muthia arathima nyumba yakwa ndimenyitite uguo yo nyitite uguo no twite turathimwe muthia muthia agwikie akuhure na mai andu akiuge mbu thank you riu na wira muthia atiriri githie muthia au ni ngumbura na gutuika ndiui ukumbura mbura nigetha wigua wakiguaga uguo nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Riu ugutwira ate nigetha turikiririe indo ici ni waciamukira ndaciamukira na ngatho nene ona Ngai iguru matini ndaciamukire ni ugutuhoera kirathimo ka George one uguo nigetha utuhoere kirathimo turia maru hau tuhoerwo kirathimo one Ngai baba muiguaga ni ndoka mbere yaku mwathani ndikwira ici ni ciana ciaku iro ciui mwathani nyetinye ni ciui we ni we umoi ciana ici ndirakwira ucitiririe mauta maria maumanite na kuri we Jehova tondu Jehova ni woheana mauta maku. Ciana ici cina githima na ni ndorionetue githima kiu kiao githima kiu ndirenda ugitherie tondu mekite uria Ngai endaga na riu baba kuma umuthi ndambera githima kiu kiao mathie makiaramaria mihaka
Tendo mahete ngoro ciao naigua kithima kiumaga ku kiuma wendani-inĩ na kũruta wĩra arĩa marutĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na kũruta wĩra ũrĩa marutĩte makahutio na kũruta thĩinĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩyo ndĩramahoera kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega nĩwe ũĩ ũrĩa matariĩ no niĩ ndingĩhota kũmenya no nĩũramĩmenyithirie kanini no ti kanene kau kanini nĩko gekũingĩra thĩinĩ wao nawe warũrũkia roho waku mũtheru umanĩte na kũrĩ we gũitĩrĩria andũ aya maguta macio na wamaitĩrĩria ũmahe irathimo thĩinĩ wa ngoro ciao tondũ mekĩte ũrĩa wendaga ũmamũkĩre na ngatho na ũmahe maũndũ mega makiumagara Baba umaranagie nao magĩcoka Baba magacokania nao makĩgwa mwena Baba ũkamokĩria magĩthiĩ ũyũ ũngĩ Baba ũkamatirĩrĩra magĩthiĩ na itherero Baba ũkamokĩrĩria nĩwendetie irathimo ciaku ciumanĩte na kũrĩ Jehova wanjĩrire mũciĩ ũyũ wĩ gĩthima na nĩma wĩ gĩthima ndetĩkia kuma ũmũthĩ gĩthima kĩu gĩgatuĩke kĩrĩa gĩtherũkaga maĩ me muoyo na maĩ makembu matarĩ munju tondũ gĩthima kĩu gĩtherũka maĩ me munju Baba ndũngĩkĩamũkĩra eka mamũkĩre kĩrĩa kĩtheru kĩtherera maĩ makembu tondũ nĩmamũkĩire gĩthima kĩu kĩa gũtherũka maĩ me muoyo no kamoya mageciria moke gĩikaro gĩkĩ to gĩikaro marokire tondũ marokire nũndũ wa kĩ marokire kũnyua gĩthima nakĩo gĩthima kĩu nĩkĩo ndahanda ngoro ciao na ndekĩra gĩthima thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wao magũrũ-inĩ mao na arĩa othe marutĩte kĩrĩa wĩra ũcio na momeona ithima Ngai tondũ Baba tiga nĩ ithima icio mahandĩte Baba ndũngĩkora ũmamũkĩrĩte nĩ wega nĩ wega nĩ wega ti atĩ mauaga nĩ kwahĩa andũ makaikie mbeca nĩ ithima iria itherũkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wao na thĩinĩ kĩrĩa ũmahandĩte nĩkĩo ndakwĩra wamũkĩre na ngatho ciaku ndetio rathimi ũmarathime nginya mĩciĩ yao nginya kwao nginya kũrĩa makũthiĩ othe gĩkundi kĩu ndũmarathima onao marathime acio angĩ nĩ wega Ngai nĩ wega mũthamaki we ũiyũirwe nĩ tha we wona kũrĩa kwĩhinyanu andũ mathĩ matikĩona Ngai no nũmonethagia Ngai wakwa mwathi wakwa ũrĩa wanyũmbire no kĩhonokia no kĩnjĩra ndikanaume hau no kĩhinya thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ yaku kĩigua ruo Baba nĩwendetia hinya onawe wĩigua ruo ũmekĩre gĩthima kĩu nĩ ũĩ maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ makũthira no maku matirĩ magĩthira Baba ũingĩrĩte gĩthima-inĩ kĩ muoyo na maingĩrĩte gĩthima-inĩ kĩ muoyo na mwarĩ angĩ arĩa maingĩrĩte gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩ muoyo maingĩre moĩ gĩthima kĩao gĩtherũkaga maĩ me muoyo gĩtigatherũke maĩ me munju gĩtherũkaga maĩ makembu marĩa makembaga makauma makanyua nĩ athĩni na makanyua nĩ andũ othe kĩu nĩkĩekĩrire thĩinĩ wa thĩ no rĩrĩ nĩ maregire gĩthima tondũ gĩthima kĩu gĩtikũnyua nĩ andũ aingĩ kĩrĩa kĩega no niĩ nĩnyuĩte na moendaga marathimithia na gĩthima kĩu kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we na kĩrĩa gĩtabuthaga gĩtathiraga thĩinĩ wa mũndũ thĩinĩ wao ndahoya ũguo nĩtĩkĩtie Baba nĩ weigua wĩ igũrũ na gũkũ thĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩ onawe onamo meonaga makitĩre maũndũ-inĩ mao mothe marũkague nĩ ithima ici makanyua gĩthima atĩ mona kũrĩa kwĩna thĩna ũkamarũkagia ithima icio ciĩ thĩinĩ wa muoyo matherũkage gĩgĩka ndahoya ũguo ndĩtĩkĩtie wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku nĩ wĩciragia andũ aku othe arĩa wĩciragia arĩa meiguaga wega wao na arĩa meiguaga mbutendo magetĩka nĩmahandĩte ithima ũguo nĩguo ndahoya njũĩ
Aya eri mbere yakwa ni monda mahandira ithima ira matherukite na mathie na mitie yao yothe igithia ikiaramaga ira Ngai ame etia ikarikurukaga ni Ngai ni waugire atiriri andu ahitukiire ukiuga atiriri na mutumia ucio ndamana wi Musamaria na wi Ngai ukiuga urugirwo takima makiuga atiriri andu aya ni kamutu karake hai no kamutu kanini twina mwanake waku nako kau tukuria na ne twanina no gukua tugukua mutumia netikirire akiruta kamutu kau akicoka akirugira mundu ucio gukumwira kamutu mundu agithie athie hau ndithiro-ini akorire kathima kamutu karia kauba kuo nikongerera ni Jehova mauta agirora haria mauta ekirite akikora ni njiuru nikio ndamwira githima kiu ni muhanditwe nikio inyu. Amen. Amen. Amen na amen. Yesu ari ho maundu maikaraga wega mathiaga wega mathiaga wega Jesu ari ho maundu mathiaga wega uingi sana igwithanie tafadhali one uguo no kuingiria tugucingiria cingiria uguo nigetha fatha akirathima tukorwo twibangite one uguo na ni wega tukorwo twina mutaratara mwega aria maratuhoithia katekisi ni njui kwina aria maratuhoithia mahoya ma kirindi makorwo mebangite Father na kiama gia kanitha ona aria angi matungataga kanitha mwe guku makanitha mothe aria mukite ni undu wa kunyitanira igongona riri akristiano andu a itura ageni aria mungikorwo mukite ndamwethia na ngethi cia wendo wa Mwathani murega Ngai witu ni mwega na hindi ciothe Mwathani arogocwo ni Ngai mwega ni atwenda ni utumite maundu maya mekike Mwathani arogocwo njitagwo Julius Mwangi na Mwathani ni Mwathani ngoro-ini yakwa ni ndimwenda ni undu ni nyonaga maundu marekaga andu ake ona ni nyonete maundu ta maya ni ngwiririria ukorwo ndi wega-ini ucio wake nigetha ona ni anjika wega Mwathani arogocwo ni ngwenda kumunyita ugeni thiini wa gikaro giki mwigue mwi haria hagiriire tukirathimwo toguo turarathimwo ni maito itu tukarathimwo ni andu aya kameme marutite wira ucio nitukurathimwo ni kanitha maundu macio tugikwo tugie na thayo na tugie na gikeno ni tondu ni Ngai utwikire u Mwathani arogocwo. Thank you tumuhure ruhuru wega ni tondu wa gutatwarithia wega thank you Father Lawrence ni tondu wa gwitikira guka unyitanire na ithwi thiini wa igongona-ini ria mitha. A brief history Father mutumia uyu kawaiyego hanini getha Father akuone at least amenye aroka kuri u mutumia etagwo Waiyego na niwe wahirirwo ni nyumba na maikaraga na kairitu kau mwina ko hau mbere kau ni kairitu ka mutumia uyu niko maikaraga nake ikarathi Father ni akuona kiumia githuru muthenya wa Thursday Father mutumia uyu ni akoru ni mutino wa mwaki na akorwo ni mutino wa mwaki nyumba yake ikihia yothe githira na yathira muthenya ucio ngi Friday tugiuka thiini wa gikaro giki na tukiona nyumba yake yothe ni hite na ekagwo no andu itu ni mageretie makimuthogothaniria kanyumboro kanini mabati mahiu o mau mari mahiu makimwikira hau uguo ida tukire Father we ni njui umwe witu ni wokoretwo ukiona maundu maria tukoyo tugika tuoka tukiona undu ra tungika no gwakira mutumia kanyumba ka mabati ni tumwakire nyumba ino ya mabati na riko riri na kioro kiria turathondeka nigetha giikare wega ni Father tugwitire na njira ya gitio nigetha uke uturathimire nyumba ino na urathimire mutumia uyu muci uyu nigetha ngoro yake iganire na akorwo akinyitane hamwe na ithwi na ngoro yake ni ngenu muno andu aya othe tukire ha nigetha tunyitane na nikio Father oka nigetha tunyitane thiini wa igongona ria mitha ni mwihariirie
ko tutina maundu maingi no kwira Ngai ni wega ni tondu wa gutukinyiria hau atukinyithiirie na tumucokerie ngatho ati nyumba yo turamiakire na thiku 4 na ni rikite riu mutumia uyu maundu make mothe ni marikitie utikindu atari atanacokerio ai na gitanda twamuhe gitikieru amba guikarira hau ambe guithia hau ni gukena rari na TV ni twamuhe nginya gathimu kwanja kau niko muno na maica make mothe ni megucenjia na maundu macio mothe ni mabata muno koguo ndi na maundu maingi nguga no ku request riu twiharirie ithuothe nigetha tukorwo tukinyita father ugeni 1 2 3 karibu uke tutongori igongona-inĩ rĩa mitha nigetha tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa hau. Karibu sana father. Otoguo twero ni MC Ngugi wa Karanja hamwe na timu iria enayo tukite gucokia ngatho na gucokia ngatho ni undu wa mwanya muno na wa goro na nikio tukiri haha ithuothe koguo ndenda kumunyita ugeni twire Ngai ni wega na tutikuga ni wega ni tondu ati nyumba ino ni yakitwo tu aca tukwenda gucokia ngatho ni gukorwo twi muoyo ni kwari na mitino ya mundu ni nyumba na indo aticio ici no mundu emwo koguo ni wega kwamba kwira Ngai ni wega koguo na gitio kinene turenda kwambĩrĩria igongona rĩa mitha mundu ungihota kurugama ri ni arugame nigetha tukihoe hamwe mundu ungihota kurugama ni arugame tuhuthire mutaratara uria tuhuthagira ithui tugithii na mbere naguo na igongona riri twina ngoro ya ngatho na twambĩrĩrie hamwe na ritwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mutheru Mwathani aroikara na inyuĩ thĩinĩ wa kanitha ũmũthĩ nĩ tarĩki 20 na twĩna thigũkũ ya goro mũno tũrakũngũĩra ya mũthure Joseph mũthuri wa Maria Mutheru. Thigũkũ ĩno ĩrarĩ ĩkũngũĩrwo mũthenya wa ira na tondũ mũthenya wa ira ũrarĩ wa kiumia utingirahotekekire gwikungurwo thigũkũ nene ũũ na nĩ tondũ nĩ ya bata ndĩngĩrarũgirwo koguo ĩrũgĩtio ũmũthĩ nĩguo tũhote kũruta igongona rĩrĩ na gĩtĩo kĩa mũthuri ũcio wa goro wacagũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha atuĩke ithe mũreri wa Yesu. Nĩ tũkũgweta maũndũ merĩ matatũ mamwĩgiĩ kũringana na mathomo maitũ ũrĩa merekeire. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ mũthuri ũyũ nĩ akĩrutire wĩra mũnene mũno na ithuĩ nĩ tũkũhoya ũthaithanĩri wake na ugitiri iguru wa muciĩ ũyũ tondu akire ona nĩ raici amũrĩtwo ta mugitiri wa kanitha mugitiri wa Yesu arotwĩka mugitiri nginya wa nyũmba ĩno ona nyũmba cia kũrĩa ithuĩ tumĩte na maũndũ maitũ mothe koguo mau nĩmo tũgũkorwo tũgĩtega na njĩra nene mũno thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Njĩtĩkĩriai tũrute igongona rĩrĩ ona gũcokia ngatho nĩ timu ya Ngugi Karanja hamwe na arĩa marutaga wĩra nao na erutĩri aingĩ mũno na matarĩ haha arĩa meheanaga nĩgetha maũndũ ta maya mahotekeke. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe nĩ wĩra wa kũnyitanĩra na nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũtemete itemi inini kana inene ona kũhoera ũndũ ũyũ ũgacĩre rĩ ona tũmatege nĩguo Ngai amarathime. Tutigũkĩhoya andũ magĩe na mĩtino ya mĩaki atĩ nĩgetha atĩ magĩakage no ningĩ tũkĩhoe aya matikanage hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na ũbatari ta ũrĩkũ ta ũyũ kana ũngĩ ũrĩa manakorwo magĩka. Tũhoe nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ ona thiĩ na mbere na kũgĩa na ũgitĩri tũrenda tũhoe Ngai ũndũ wa mwanya mũno tũgũtwakĩra nyũmba tu atwakĩre mĩciĩ tondũ mwaki o wothe angĩruta wĩra ũcio wake atarĩ na Ngai nĩ wĩra watũ arutaga. Nĩgetha tũkĩagĩrĩre nĩ tũkĩũrie nĩ tũgĩe na ũheri nĩguo twĩtĩkĩrĩke kũruta igongona rĩrĩ ikaru rĩa mitha. Nĩ ngũmbũrĩra Ngai kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma koguo nĩ ngũthaitha mũkĩnyumaria ihingo ciothe araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩguo tuĩke ũguo. Mwathani ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Kristo ũtũiguĩre tha. Kristo ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Ũkumia igũrũ
Mwathani aroikara na inyuĩ kwanĩrĩra injiri theru tũrĩa andĩkĩtwo nĩ Mathayo. Gũcia Jakubu agĩciara Joseph ũrĩa warĩ mũthuri wa Maria ũrĩa waciarire Yesu ũrĩa wĩtagwo Kristo. Rĩu rĩ gũciarwo kwa Yesu Kristo gwatario nyina Maria orio nĩ Joseph matanonana akĩonwo arĩ na ihu rĩa muoyo mũtheru. Nake mũthuriwe Joseph tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩenda atigane nake na hitho. Na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Joseph mũrũ wa Davide, ndũgetigĩre kũhikia Maria atuĩke mũtumia waku, tondũ rĩ ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa muoyo mũtheru. Nake nĩagaciara kahĩĩ, nako nĩũgagatua Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Nake Joseph agĩũkĩra toro, agĩĩka ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake. Injiri ya Mwathani. Nĩ tondũ hena nyũmba njake na tũrenda kũhoya Ngai ndagake o nyũmba tu ake mũciĩ, nĩgetha maitũ haha hamwe na andũ ake arĩa meho mathiĩ na mbere na gũkorwo na thayũ. Mũthuri nake o harĩa ahurũkĩte aikare na gĩkeno kũmenya andũ ake me thayũ, na rekei ndĩmwĩre ĩno nĩ njĩra ya gũtũma mũthuri ũcio ahurũke na thayũ. Twandĩkaga harĩa rest in peace, no wage kũhurũka na thayũ tondũ andũ ake matirĩ na kĩ
na thayo. Koguo riria twahuthika nigetha tukinyanirie thayo uyu kuri andu aria angi, undu ucio niguo Ngai endaga, na ithe tugekererwo tiki mwena wa Ngai, tugathii na mbere na kuona wega wake. God is good. Umuthi tui na undu wa mwanya muno. By coincidence ni ngugite tukiambiriria twina thiguku ya muthure Joseph. Joseph muthuri ithe muthuri wa Maria nyina wa Yesu, na muthuri mureri ithe mureri wa Yesu uria uhetwo ngereno ya gutuika murangeri wa kanitha na mundu ugwetagwo ta mundu muthingu. Ucio niwe turakungwira umuthi, na turamukungwira undu wa mwanya muno. Tuwi wega ati Joseph gutiri aria manathoma kirikaniro moi, gutiri hakana ha hagwetagwo kana handikitwo uge augire. Joseph akiugona kana Joseph agikona. Joseph akira murwe ukangonie wira wa mbao kana weke undu muna no hoya hatiri. No ucio atugiritio ni tondu wa kiria ekire ahoreire, tondu ni arutire wira wa Ngai, ni manyitanĩire na Ngai thiini wa wira wake. Twathomerwo haria anyitire kiroto yake kia mbere riria endaga gutiga mutumia ti Maria ratha ndio akiri muiritu, ni amuritie no matanonana akioneke na iru akimenya riu we ni tha ici tondu twamenyeka nawe tukuhurwo mahiga turieri turagwo na ndikwenda onawe wone uru. Akiuga ekumutiga kahora eherere, ukorwo ni kwaria kiriu akiuga eherere giuthi. Ngai ni mwega. Eherere hau akorwo we ndari ho, athii undercover na athii na mbere no turo wake agithii kweherera. Riu akeherera gikorwo ni Ngai na kiroto akirwo uguo urecire wambere kirwo ndugetigire. Tondu wike atia ndugetigire kuoya Maria atuike mutumia waku, tondu ihu riu enario ona tiria uguo urenda gwiciria niria muoyo muthe. Andu itu he maundu tutaragia ma Joseph maingi muno tutamaragia, na ndikugweta mothe no ngugweta manini. Ndiwe ni arume igana mangihota kuigua rugano ruru na marwamukire. Imagine baba witu ukore mutumia waku muritu akwira ndugecirie uguo urenda gwiciria niria muoyo mutheru. Ngai ni mwega. It's not what you are thinking. Niria muoyo gicirugano ndungimuhera hau agwetereire akwira ndaguthikiriria ndakuigua. Akorwo ti bara ni utemagwo tangi ndiraigua magithiuruka umuthi na uiguage ng'ano ingi ikiheano, tondu ndageria ku imagine uria ungimuiguithia roho mutheru utumite mutumia uyu akorwo tugutiuikaini uguo gutire kuoneka no ndu tocio. Na by the way ndure woneka na okay ndonekete mbere yo na ndukoneka ungi thutha ucio. No, it was the only one. Na imagine muthuri uyu na horeru akirwo agitikia. Nikio igwa githomo gia keri gikiuga atiriri o ta Ibrahimu uria werirwo maundu na akimetikia ona ata monete ri, undu ucio wa gwitikia niguo watumire one manene, na nikio tutugagiria Ibrahimu nginya umuthi. Na riu Joseph ri akiri mutongoria munene muno wa maundu megie gwitikia. God is good. Ibrahimu uyu ri ni aragirio ni Ngai, ni ari na connection na Ngai na njira ya kiroto. Iroto ici ciokaga erwo aguuririo akagia na mweke wa gwika kiu Ngai amwira. So he was obedient. Andu itu gutire mundu wi haha utaragirio na waragirio ni Ngai na njira nyingi muno. No korete kwaria na kiroto arie na njira ya mundu muriganitie, arie na njira ya thinjiri Ngai na hunjia tukorwo twinao, na ni aragia na maundu maria mahanikaga ta mwaki ucio urari guku. Tondu no njira ya Ngai kwaria nigetha tukorwo haha tukiruta igongona riri, ona maitwe haha na andu aria maikaraga nao magarurirwo muturire. Andu maigue kiria turaugaga ira niwe kana tiwe anga ni take, na nake akauga mundu ni nie, ni Ngai uranyonekeire arahumba nguo ya riri mweru. Na niguo uyu turoka gukungwira umuthi. Ngai aheo goci. Imagine wega wa Ngai tondu ni agitwaragire na njira nene muno. Ni wega kumenya na gutanya ati kiria Ngai atubangire. Muini wa thaburia uga ati Ngai ni mwihokeku thiini wa iriko ciake. Kiria Ngai augire ati ngoragwo na mubango mwega iguru riaku, mubango ucio ni ukinyanagira na ni endaga utuike wa gukinyanira
ona ũngĩhũthĩra ihinda rĩa Ngai ndahiũhaga na ndekaga atĩa na mahinda make nĩmo make. Ndiũĩ kana maitũ nĩ ũraikara ũguo ũgeciria wa mbere ũkĩhĩrwo nĩ nyũmba. Ndoria mũirĩtu ũyũ anjĩra Ngai tulikuja tugĩkora mwaki ngĩmera mwamakire ini nĩguo aranjĩra rĩ mamakire magĩkora indo ciothe ciao nĩ cieka atĩa nĩ ciahĩa. Rĩu ũmũthĩ arauga ũguo agĩcimairaga tondũ arerorera harĩa na kũrĩa kũrara akona anga ona kaba ũguo ona kaba ũguo tondũ rĩu maũndũ marĩa menamo nĩ mangĩ megega gũkĩra ũrĩa mararĩ mbere. Nĩ manaigua ngĩcokera arĩa manakorwo hamwe na niĩ kana mananguhĩrĩria atĩ Ngai nĩ arekagĩria maũndũ mahanĩke. God permits things to happen, even evil. Nĩ etĩkagĩria maũndũ moru mahanĩke, no ametĩkagĩria mahanĩke o rĩrĩa aramenya hena ũndũ mwega ũkuma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ ũcio. Ta rĩu ũndũ ũyũ rĩrĩa wahanĩkire ndĩna ma nĩ marĩrire na makĩmaka makĩona nĩ makinya mũico kĩrĩa kĩnini mararĩ nakĩo onakĩo nĩ geka atĩa matigwo na mabati makũrũ mahĩu. Na rĩu mabati mau no mangĩahũthĩkire nĩgetha mone ha gũgĩikara atĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa marĩ nakĩo thutha na kĩ no matiamenyete Ngai bado no aramarora. Arenda twambe tũhĩtũkĩre kahinda kanini ga kũinama nĩgetha acoke oke tũgĩe na ũtũgĩru mũnene mũno ona tũtekwaria. Thaa ici ndĩrabatara kuga ona atekwĩra mũndũ nĩ mũtumia mũrathime rĩ no ũtarona. Ngai nĩ mwega no ũtarona andũ aya nĩ arathime. Ndiũĩ kana nĩ roi Martin wena igongona rĩrũgamĩtio ngari ici ciothe nginya ciagage gwa gũikara ona mũtire mweciria gũthondeka handũ ngari cingĩingĩra tondũ mũtire mwatanya mũgĩciria gũkũ no gũkenga. Rĩu tũragiana rĩu ona tũramaka ngari ĩngĩ yoka cigũikara kũ na ciũkĩte nĩ tondũ wanyu. Ũcio etagwo ũũ ira mũndũ ũcio mũriganĩtie ũcio nĩ Ngai na Ngai nĩ arĩ mahinda make. Rĩu Joseph hena ũndũ ũmwe wa mwanya mũno. Joseph was a silent man. We arĩ mũkiri na ciugo no ciĩko ciake rĩ nĩcio cianĩrĩire. Ciĩko ta ici mawĩko maya mũndĩtĩkirie njuge ngũgĩ na timu yake mekĩte rĩ ti atongu mũno Mũrang'a ĩno. Ngai nĩ mwega atĩ kũgĩa na indo atĩ andũ arĩa mangĩtwo ng'ũ ona matingĩtarwo andũ mangĩanjia kũrorwo no mena ũtonga wa andũ na ngoro nene na nĩkĩo rĩu ciĩko ici ona korwo nĩ ikũmenyeka itiramenyeka nĩ tondũ wa ũtũgĩru wacio mekĩte no nĩ tondũ wa ciĩko cia Ngai na magetĩkĩra. Njokere point ĩrĩa ngũtigĩrĩire ya gwathĩka tondũ Ngai nĩ amatũmĩte marerwo kũu kwĩna ũndũ na nĩ mangĩahũrirwo na mage gũka kana mauge nĩ magĩteithio nĩ andũ ao. Tũtiteithagia na mwana ũcio tũgũteithia na kũndũ kũngĩ no maririkanĩte kĩrĩa menakĩo ti kĩao. Waguo nĩ kũhũthĩra gĩaku kĩu kĩngĩ rĩ ũteithie mũndũ ũcio na twĩ ihinda rĩrĩkũ twĩ ihinda rĩa wĩnyerekia. Ngai nĩ mwega. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia. Ona thigũkũ ya ũmũthĩ nĩyo ya mwanya yũkaga gatagatĩ-inĩ nĩkĩo ĩna ũtũgĩru wa gwĩkĩra nguo ya white na gũkorwo tũkĩina ũkumio. Korwo nĩ rĩrĩa rĩngĩ korwo nĩ rũciũ ingĩoka na nguo ya purple. Ndĩna mama wĩko maya matirekwo nĩ tondũ wa gũkũ marekwo nĩgetha Ngai nake atuĩke nĩ agũtwĩkĩra na ithuĩ tuone mawega make. Joseph thutha wa kwarĩrio nĩ Ngai na iroto rĩ ngiugire nĩ athĩkaga akĩarĩrio kĩroto kĩa mbere akĩrwo oe mũtumia na akĩmwĩtĩkĩra akĩrwo kĩroto-inĩ kĩngĩ umĩra Joseph hena andũ marenda kũraga mwana makĩũra agĩcoka makinya kũrĩa akĩgĩa na kĩroto kĩngĩ akĩrwo cokai andũ arĩa marendaga kũmũraga mwana rĩ nĩ mathirĩte rĩu. Agĩcoka akĩrwo nyũmba-inĩ ĩyo kũrĩa athamaki rĩ arĩa marathana rĩ no a nyũmba ĩyo na gũtigakorwo kwĩna mũndũ wĩna meciria moru rĩ magĩtherera magĩthiĩ magĩthama kũndũ kũngĩ. Arũmĩrĩire iroto na akĩagĩathĩka na ĩyo nĩ ndũmĩrĩri nene mũno kũrĩ athuri arĩa twĩna ũgũkũ na arĩa marathikĩrĩria na arĩa makũrũmĩrĩra. Take the protective role of your family. Ngai nĩ mwega. Gitĩra family yaku. Maitũ Maria ona rĩrĩa Yesu orire athiĩ kuga atĩrĩ tũgũcarĩtie na kĩeha kĩnene mũno twĩna thoguo. Koguo nĩ kuga mũthuri ũcio arĩ hau ona korwo ndararia arĩ hau Maria akaigua nĩ mũgitĩre. Athuri arĩa mwĩ haha gitĩrai atumia anyu na family cianyu. Ngai nĩ mwega. We nĩwe mũgitĩri wa mũciĩ ũcio na Ngai atũtongoretie na mũhe wega ũcio tondũ Joseph akĩrĩ mũthuri aromũrathima nĩgetha mũhote kũruta wĩra ũcio. Na inyuĩ atumia menyai wega atĩ
nigetha muhote gutugira na guthie na mbere. Yesu ri abatarire kuheo ritwa ni Joseph. Ngai ni mwega. Ritwa riri tuiguire kuma githomo-ini kia mbere nigetha muthimo-ini wa Daudi tugithoma genealogy yukite nigetha Yesu aime muthimo-ini wa kana family yo ya Daudi egereire hari Joseph. Koguo Joseph niwe watumire Yesu akagĩa na igweta agĩtagwo mũrũ wa Daudi. Etirwo mũrũ wa Daudi nĩ tondũ wa mũthuri ũcio ti Joseph. Gũkorwo ho kwa mũthuri tu presence yake tu nĩ arĩ njiganu ya gũtũma Yesu akorwo na igweta rĩu tũkoragwo twĩna rĩo ũmũthĩ thĩinĩ wa family ya gũkũ thĩ. Amaitũ tamenyo na inyuĩ geriai mũno nigetha mũtungate athuri acio mwĩ nao. We wĩ nake, we wĩ na mũthuri, tungata mũthuri ũcio we wĩ nake, tondũ ũcio nĩ akũhete mweke. Ona ũngĩmwagĩra kĩene wĩra ũrĩa arutaga nĩ ithenya inene mũno, tondũ akoragwo akĩruta wĩra tocio arutirwo nĩ Joseph kũhe family yaku rĩtwa. Ngai nĩ mwega. Mũhĩrĩga wa ciana ciaku nĩ mũhĩrĩga wa mũthuri waku kana ithe wao. Mwana etanagio na mũhĩrĩga wa ithe. Koguo mũndũ ũrĩa ũkorwo na mũhĩrĩga ngũrani thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩwe agĩkorwo mũhĩrĩga waku ndũtwaranĩte na wa mũthuri waku. Ngai nĩ mwega. Akorwo mũthuri nĩ mũgacikũ, we hamwe na ciana ciake ciothe nĩ agacikũ. We wĩ mũnjirũ na kana wa mbarĩ ĩrĩa ũkumĩte na ũgwĩtanio o ũguo ũgũtũra ũguo tondũ wĩtanĩtio na kũrĩa baba wanyu arĩ. Koguo ũcio mũthuri ũragĩtũma nginya rĩtwa na ciana ciaku ikorwo ho rĩ, ndũkĩmũhe gĩtĩo no mũtungate. Ngai nĩ mwega. Ona angĩaga hinya mũtungate tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gwaka mũciĩ. Ngai nĩ agũtwakĩra nyũmba, Ngai nĩ agũtũthondekera mansionette na athondeke maũndũ manene mũno, ona atũhe ũtonga. No Ngai no wendaga kũrathima ngwatanĩro ya arĩa maikaranagia na mũrathimĩra na inyuĩ mũkenda gũikara ta andũ arathime nigetha mũhote kuona kĩrathimo kĩu. God is good. Nĩ ndona arĩ wega kũgweta ũguo tondũ twĩ thĩinĩ wa gwaka nyũmba, tũtigecirie ũhoro wa nyũmba tu, no twĩcirie ũhoro wa gwaka mũciĩ. We build our home strengthened by God. Twakĩitwo na tũwake mũthingi-inĩ wa Ngai we mwene. God is good. Mũciĩ ũgĩkoragwo mũthuri mũtumia na ciana. Rathimithai aciari arĩa mwĩ haha tondũ nĩ inyuĩ aingĩ mũno. Rathimai ciana cianyu, cirathimei nigetha cihote kuona mawega, cihote gũkorwo igĩtũgĩra. Na kĩrathimo kĩmwe kĩnene nĩ gũthiĩ thukuru na ũrũmĩrĩre na kĩrĩa ekaga athiĩ thukuru. Ndirenda gũtĩrĩria ũndũ ũcio, nĩ ndĩrathiĩ ngĩugaga kũndũ kũingĩ mũno. Twaga kũhe mwana witũ gĩthomo kĩrĩa ũngĩmũgaĩra rĩu nĩ tũkagĩa thĩna na nĩ tũwanjĩtie kũhona, tondũ mwana aga gĩthomo kĩrĩa kĩ hakuhĩ nokĩo tu onaga kĩngĩmũteithia. Ahoyaga o mbeca cia ndagĩka ĩno arĩe anyue aiganĩre. Wa rũciũ ndoĩ ũkũmũrĩha 200 300 ũmũhe 5, no rũciũ kĩroko ndarĩ ona thumuni tondũ arenda cia mũthenya ũrĩkũ. Acio mahũtũragĩra ihoya rĩrĩa tuga ũtũhe o ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, maheo o cia mũthenya ũcio igathira. Ndarĩ amenya ũhoro wa rũciũ. No we no ũremwo nĩ kũmwĩra wa rũciũ, no mwarimũ nĩ ekũmũteithia ũrĩa akahota kũmenya aheo igana no ahũthĩre 3 aige 200 nigetha rũciũ ndũngĩkaimĩra rĩ akahota kũmenya ũrĩa angĩka na nĩ agakũnyita mũtwe tondũ we nĩwe ũgatuĩka wa mbere kũgunĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Arĩa makĩũrĩte hatirĩ ũndũ tũgũkiuga tondũ acio nĩ morĩte no arĩa anini twĩ nao aya rika rĩrĩ Mwathani atũteithie na amateithie nigetha makahota kuona kĩndũ kĩrĩa makenyitĩra kĩa rũciũ. Tondũ tũtingĩ twarie ũma tarũ maitũ nĩ akĩrwo nyũmba, ciana ciake rĩ nĩ megũka gwakĩrwo nĩ timu ĩno no maremwo ona mangĩenda, tondũ nĩ megũbatara rĩu rĩ rũciũ rĩ hihi arĩa megũkorwo ho rĩ nao makahota gwaka ĩngĩ nĩ ũndũ wa ciana na ciana cia ciana arĩa magoka thutha-inĩ, nigetha wega ũyũ ndũkarũgamĩre haha ũthiĩ kũu kũngĩ. God is good. Itanaima hau ngĩkĩgwete irathimo ici tondũ nĩ cigĩũkĩte mũciĩ ũyũ, tiga kwĩciria atĩ ciagu nĩ gũkorwo gwaku.
nĩ kũrĩ andũ methĩna wega wekĩka angĩkorwo tio marekirwo kana tio mareka. Ngai nĩ mwega. Rĩu ũyũ rĩu arathimwo nĩkĩ nakĩo Ngai nĩkĩ kũu rĩu andũ acio maragĩte kũnyora nĩ niĩ ndũrĩte na thĩna tondũ kwĩ mũndũ onaga arĩ ona thĩna we ndonaga andũ arĩa angĩ ta mena kĩ rĩu na ndũgagĩcine nyũmba atĩ nĩgetha ngũgĩahũrĩrwo thimũ atĩ nĩgetha meke atĩa atĩ kũgwa baba ũguo na nĩguo ngũbangĩte yakwa nduĩ twĩbange we ĩhĩ ngĩe na nyũmba terĩkũ mũnyaka waku nĩ ũgoka na njĩra ĩrĩa o ĩgoka naguo ũmũthĩ nduma waku uma wa mũciĩ ũrĩkũ kĩrĩa ũngĩka wega nĩgetha ũhote gũtherema rathimithia arĩa arathime nĩgetha wamarathima rĩ ũnyitanĩre na kĩrathimo kĩrĩkũ nĩ ũkũhota kũgaĩrwo kĩrathimo kĩu tondũ acio nĩ arathime. Ũngĩgĩa na ũiru ũhana andũ arĩa makoragwo marwarĩte thita kĩara kĩimbaga ndũngĩka ũndũ ũgaikia maĩ-inĩ makahiũha ũkaokeria ũkainainia kĩara ũkakĩhuha ũkahuhagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka nginya rĩrĩa gĩgatumũka. Rĩu ũrenda kũrarakwo nĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩene. Rĩu ũyũ rĩu rĩ nĩ ekũhotana na nyũmba ĩno tondũ nĩ ekĩrwo buro ĩno nĩ arĩtheragia. Rĩu gĩtĩ kĩu kĩona kũu ũguo gĩtikũrĩo nĩ mbĩa. Tiga maũndũ we uga andũ acio nĩ arathime na mwathani ona niĩ ũngĩkanyonekera rĩ ihinda rĩa kũrĩkinya nyone mawega ta maya nĩ ngacokia ngatho mwĩre wĩ mũrathime na no nyende kĩrathimo ta gĩkĩ na twagĩa mweke wa kũingĩra tũhutie rĩ no tũhote gwĩka guo. He batha erĩ, batha ũmwe magĩthiĩ gũcaria endaga kũgũra ngari agĩra batha mũratawe ndĩrenda ũndware showroom nĩgetha ũmũthĩ thiĩ ngacarie ngari ndĩrenda gũkĩgũra. Agĩthiĩ mathiĩ marĩ erĩ ũyũ wetĩtwo nĩwe warĩ na ngari koguo magĩthiĩ makaingĩra showroom ĩno koguo ndĩrenda ngari ĩrĩa kanengerwo cabi makaingĩra kero ĩno nĩ hanaga ĩrutaga mawĩra ĩkaga ĩno nĩ computerized ĩhutagio haha ĩgetwara angageka atĩa akauga ĩ nerĩkũ ĩrĩa nayo ĩno nĩ ĩrenda mbeca ĩno ĩna goro hanini na agacoka agathiĩ agatarĩrio agĩthiĩ akerwo rehe ndaithie na cabi ciayo akĩingĩra nĩngwenda kũrurumia akĩrurumia ũgatwara harĩa ũgacokia thutha acoka arĩkia akĩra batha mũratawe nĩ tũinũke kĩmwe ndũngĩndutithia wĩra ũcio ndũkũgũraga ngari kĩmwĩre niĩ ndirĩ na mbia na tũkire kũgĩra kĩ njũkire kwĩra Ngai mũthemba wa ngari ũrĩa Ngai nĩ wega atĩ nĩugire no nayo nyingĩrire ndatwara na ndacoka ndĩrenda terĩkũ teyo tondũ nĩ wega kwĩra Ngai onawe kĩrĩa ũrenda. Rĩmwe tũthĩnaga nĩ gũtinda tũgĩkaya ũkuga mwathani he ndaithia ndathima ũrenda kũrathimĩrwo gĩ mathĩna tugaga o ma mbeca mathĩna makwa marũgamĩte wega baba wenda ũkũheo mbeca waheo ũreka atĩa nacio. Ngai nĩ mwega. What do you want? Nĩkĩ ũrenda? Ta rĩu thaa ici ũngĩrwo ta rĩu tuge kĩũndũ gĩũke tu ũgũkore haha mũndũ ahutio nĩ roho oke akwĩre maitũ ũrenda kĩ uga rĩu mana nĩguo ndĩ na maũndũ maingĩ Ngai ngũkwĩra kĩ rĩu ndiũĩ ngũkwĩra kĩ rĩu ngũrutia nakũ ũcio ona ndaramenya kĩrĩa ũkũhĩtũkwo nĩ kĩrathimo gĩthiĩ gĩkore mũndũ ũngĩ wĩna ũbatari ũrĩa ũramenya nĩkĩ ta rĩu igongona rĩrĩ nĩ tũraruta tũũkĩte gũcokia ngatho ũka gũcokia ngatho nĩkĩ nyũmba ĩno na nĩ njugire wega tũtirenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa nyũmba tu kana arĩa mokire ona wĩra mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa na kĩrĩa wĩ nakĩo na tũrĩ atongu andũ aitũ rũgongo rũrũ rwitũ nĩ tũrarĩa nĩ tũrakoma na nĩ tũraheirwo mbura mũthenya ũngĩ kwĩna mũndũ nginya ũtarĩ na handũ angĩona angĩikara no ithuĩ tũtionaga kĩrĩa twĩ nakĩo tũroraga o kĩrĩa tũtarĩ. Reke tũrorage tondũ nĩ irathimo tondũ nĩ thĩinĩ wa gũkena na kĩrĩa twĩ nakĩo Ngai atuongagĩrĩra mathĩna maitũ kwanza inyuĩ akũrũ tondũ ndĩramona haha rĩ wambere mwĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ tũmenyete ũguo tondũ wambere thirikari nĩ mũheaga na hĩndĩ ĩyo baithĩ maheo cia thirikari nĩ mũhotaga gũthiĩ tondũ no nginya rĩu mekire wega mũno watuĩkire no nginya mwĩtware nĩgetha mũkinye kuo no mũthenya wa kanitha wĩ mũrwaru gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha tondũ ndakoragwo ona nĩ moĩ ona pastor witũ na batha nĩ moĩ niĩ ndĩ na ndingĩhota gũthiĩ no gwakinya nĩ kũgĩra mbeca cia uhuru rĩ ũkahona ũnyitagĩrĩrwo tondũ no nginya
wa kumera makunyiterere niki gutwarwo ndui ego ndogethi nyingire ino ya mubea haha thutha ino na ni mukinyire na riu tagu haha ni ndiramuona mukiri atia kana ndono kwena mutu mundu mama matigwetago no ningo magweta tondu kiria kina bata ni kwamba guthondeka ngwataniro na nyitanira na andu thie haria ungihota tondu riria wakaya wauga nduri ni kumwo umagwo tondu kiria uhetwo ndurakiona ugakitunyo nginya kiria wiciragia wina kio akorwo wina hoti umagara thie kuri aria angi waigua ngwataniro na hau uguo tiga kuria ni akanitha uriku thie mugambo wa Ngai ni mugambo wa ki wa Ngai thie uthikiririe uhote kuongererwo na ndugakihane andu aria muga gutire kindu itoi kirikaniro-ini kiu ni ho ngithoma nyone hageni nie mwene na thomete miaka 8 ubatiri-ini ndina maya ni mathiete thukuru na magathoma maundu maingi muno 7 and other years na bado tutire twahungura tukarikia we wathomire ri nginya mugambo gutire kindu kigeni uraigua atari gutire kindu kinjira kigeni nende kiguite uikaraga tukiguaga tondu Ngai mugambo wake ni mweru hingo ciothe ikondu na umagare. God is good. Na inyu aria ange twi guku ni tutungatane na urore mundu uria winake ndugeterere ahirwo ni nyumba nigetha umutungate ndugetikire agie na moritu nigetha wiheane mutungate to ni urona undu uria arenda na ni arabatara kwina gathina gokite. I will tell you this, mundu kaigwa arurukite nyumba eno uria ungi mariganiti haha ena thina ciana ciake ikaga gia kuria athia ciana iria gaitarukiirwo igithie thukuru ni urona no ndungika undu niki tondu ndanjuritie tamenya father na tina uru ni urona kwaria mataingerega kumuteithia ni ona mutu rimwe undirakire naguo ndiraheire nguku na tondu ehaugo na ndanjuritie tondu anginjuria ri ingiaga kumuteithia niki kwaria ma na kiria ndinakio ni Ngai uhete ni Ngai uhete no ndanjuri urenda akurie nigetha umuteithie mugacoka mukagwa wa maitho nduriki ti wa ruthiomi kiu urona kirabatara gwikwo ika na wike ta Joseph ucoke weka ri ukire na wiyeherere. Waswahili wasema tenda wema nenda zako na nitunginyita noguo tamenya tugutura turi arathime na kiu nikio kirathimo kiria turacaria. Ngai arokirathima wira witu, arathime wira wa moko maitu, arathime wiheani witu na arathime ngoro turogia na ngoro nene ya kuona fatari na ni ubatari wa riri na niguo ndu ndenda kurikia naguo to nginya wiki undu ati nigetha ugunike niguo. Ndaigua haha na ni thengi muno MC ugitaririo uguo auga atiriri tari guku ni twaka nyumba eno na tutire kindu turenda na toima guku ri tugacoka ni Ngai ringi kwe ikiu nikio kiugo kiria gweta haha oro riu ngeiguaga na koguo matienda tu nginya handu ati wicire wenda kumeka undu tutire undu ungi urabatara gwika we cokeria Ngai ngatho no muturire maitu niguo rerwo cokeria Ngai ngatho no muturire to ni Ngai utumite andu aya moke marute wira uyu we riu giturire Ngai ucio no mukumagie hingo ciothe na aria marenda gukumia Ngai mamukumie ni tondu waku na andu mone Ngai. That is important. Koguo ndugeke undu ati nigetha ucokerio ngatho ndugeke undu nigetha ugunike ni undu ucio we ika kiria ureka ota Joseph utekuria uguni ni uriku ni uri imagine ukirera mwana itari waku ni uri karo uguo kon uyu akuwite yo no wira ti wako na si kazi yako lakini alikuwa pale na kirera na utire hado tuigwa any complain ati gwathire akinegena arutire na ngoro nene muno to ne amenyire niki areka ika wega to ni wega gwika wega no ti tondu urekira ng'ania ka nigetha wega ucio ukang'una areni fanya tu wema na uendelee. Kiu nikio Ngai ahandire thiini witu. Ngai ahandire ngoro nene muno, ahandire ngoro imuhana riria wauga ati tumbitwo na muhianira wa Ngai ti ungi. Muhianira wa Ngai ni kugia ngoro ta yake na ngoro ya Ngai ni iriku Ngai ni wendo Ngai Ngai ni wendo ni atendete ithuothe atari mundu tokanio reke itugerekanie na wendo cio wake twende aruna
itu atari mothutokanio Ngai newe. Na tusokera hudu ati twende aruna itu tuthi hamwe 1 to go twende aruna itu atari mothutokanio Ngai newe. Ona nyomo tai koiru ni mwaru menya ndara turuti hau twende andu twende aruna itu atari mothutokanio Ngai newe do. Koguo uririkanaga rwimbo rugicunje kiu ati torogai ni rwendo na ithu tumutukitie twende aruna itu hatari muthutuka tutigakorwo twi haha tukihoya tugete uria Ngai ekite mawega na muiriguo hari utigago ukirigwo ni wake wonaga maito guo toyo wonaga te murogi toro ni mutumia muru na mururu nawe maito wonaga muiritu uyo hikite gwaku ta mundu tari kiene urigago ka mwana waku athukire handu agithii gucaria mundu toyo wonaga mundu muriganiti ukarigago athinire o ni undu wa gutorikwo na hindi ucio the tukauka kauga twende aruna itu atari mothutokanio Ngai newe do. We brothers ithatu kwina amwe matari mbeca na ucio akohuragira thimu ona ndwendaga kumioya no tondu uria ungi ndarakuhurira thimu akohoe ucio ni woyaga narua na ukamutaithia na atakuritie ugacoka ukauga twende Ngai newe do. Muthiaga ngwataniro na mahoya mugathie kanitha ithu tuthiaga mwaki na kwi mwaki guthiaga tuyuririire tondu kuu ri ucio reke gikwira reke ung'ania ena ibata ingihinga mothe ona kaba ngombe kana furize ucio no nginya ndimuteithie tondu ucio ni wakwa thiini no kwina mundu ungi tuthomaga hamwe no igua na kwang'ania kwina ibata na ni guguthio ni mwendi tugacoka tukauga twende aruna itu atari mothutokanio Ngai newe do. Twende aruna itu atari muthutukanio tondu Ngai niwe twasema asante Baba twasema asante Yesu twasema asante ewe Mungu wangu. Mwathani ni wega mothe mahanikite ni tondu wa wega waku na hinya uria umaga kuri we ikurukia mbura ya kirathimo giaku kia mwanya ni mundu wothe utemete itemi nene kana inini nigetha maundu maya magacire ndahoya Ngai matikanage kana manyihanyihirwo onaya mokire guku kunyitanira na irathimo ici Mwathani magiuka gukenanira na ene nyumba ino onao marathimire makire micii yao matheremie reke micii yao irugamie reke kiria meriragiria makione urathime athuri atumia na ciana ciao mahiũ mao na wĩra wa moko mao niguo nao magacire maikare marĩ arathime ũrĩa we wendaga andũ aku maikare twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru thayũ ũroikara mũciĩ-inĩ ũyũ Mwathani ĩtĩkĩre ihoya rĩakwa Mwathani aroikara na inyuĩ tũthikĩrĩrie Mwathani Ithe Mũtheru Ngai ũthiothe na wa nyũmba na wĩtĩkĩre gũtũma mũraika waku mũtheru ũrĩa igũrũ nĩguo aikarie ateithie agitĩre ang'etie na arũĩrĩre arĩa othe marĩikaraga na magĩtũra gĩikaro gĩkĩ. Baba mwega nĩ mawĩko maku tũmonete nĩma nĩ wonanĩtie riri waku nĩ ũronekire mũciĩ ũyũ ona rĩrĩa andũ matareciragia nĩ ũkuoneka na ũroka na njĩra ya magegania makĩria nĩma waku ndũrĩ mũgarũri na mahinda maku makoragwo marĩ o mega. Twagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ nĩ tondũ Ngai we wetĩkĩrire kĩndũ kĩhanĩke o wĩna mũbango mwega wa maũndũ marĩa manene marĩ mahanĩke. Nĩkĩo twetie kĩrathimo kĩu na tũkĩmĩhoera ũgitĩri ndĩkanakorwo nĩ mũtino ta ũcio ũramĩkorete wa mwaki kana mũtino wa mũthemba ũyũ. Nĩgitĩre na thakame ya mũrũguo arĩa marĩikaraga kuo matikanage toro marokomaga thayũ na magokĩra na thayũ o ũcio makaimagara magĩthiĩ kũmathana gwĩka ma mũthenya magacokaga makona kĩhurũko thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Reke magĩe na ũrugarĩ nyũmba-inĩ ĩno makĩrĩa na makĩnyua na makĩaranĩria ona ageni ao mokage kũrehe kĩrathimo. Kũngĩkagĩa na mũndũ ũngĩũka na ũũru ũmũgarũrage ta mbara mwakinyie kĩrathimo arĩ kĩo no ndagatuĩke nĩ kũrehe ũũru. Baba andũ aya
nĩ marenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawega mekĩire. Rora Ngai wĩra ũrutĩte, ũkĩrathima aya, ona aya marutĩte wĩra mũnene, arĩa me haha na arĩa matarĩ ho, ona makĩre nyũmba ciao, ũreke mathereme, matikanage na matũgĩre. Kĩreke thayũ waku gũkũ, na ũtũũre na wega waku na kĩrathimo. Twahoya mũthenya wa Kristo Mwathani witũ, rĩrĩa mũrathime na arathime nyũmba na kĩrathimo kĩĩrĩ na kĩa Mwana na kĩa Muoyo Mũtheru, tũkoka kũrathima ene mũciĩ. Wakisema Ave ni jina tukufu, jina la Maria. Wakisema ni jina tukufu, jina la Maria. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase. Unioshe nitakase, iwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, iwe mweupe kabisa. Iwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, iwe mweupe kabisa. Magitĩrwo kũrĩ mĩrimũ na mone wega kuga kĩndũ wene wothe thiĩ na mbere kana Ngai na Mwana na Muoyo Mũtheru. Arathime mahinda mau na maihũre gũkũ na maũndũ wothe gĩothe gĩkĩ na gĩkĩ haha. Amen. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana, abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Mwambie, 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 mwambie Bwana Yesu. Haya, wewe utanahota kurathima nyumba yaguo kurathimite urete uguo na kwina andu mahotaga kuoya goko turi hena indo ikohithitwo hana njegeke haho. Ibarikiwe, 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 ibarikiwe sana. Wewe rathime nawe nibarikiwe, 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 nibarikiwe sana. Uyu uroya mbica noyo othe ni anake mena miaka 40 na matirĩ na atumia. Oi moko na igũrũ tũmoere. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe na wapewe na bibi. Miaka 40 ile tuana menaguo. Ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja na nĩ ngũgwetete marĩtwa makwa na wĩra wakwa nĩ wa gũtangatha na kwĩna andũ angĩ manjũĩ nĩ tondũ wa kĩbindi ndehaga kũrĩa gwa Kameme gĩtagwo kwĩbanga gĩũka mũthenya wa Sunday. Ndararĩ kuo hwaĩ ũtukũ ndoka kĩroko na kwĩna andũ angĩ manjũĩ nĩ tondũ wa Radio Maria, Karanja ka Radio Maria. Kũu nĩkuo ndereirwo na ngakorwo ũguo, no wana tikuo ndarutĩirwo, menyete o ũguo ngĩthiĩ na njĩra. Koguo nĩ ngwenda gũcokeria maitũ Maria ngatho nĩ tondũ wa kanya kau aheire ga kũmũtungata na kũgĩa na mweke ũyũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene ũngĩhe mũndũ ta kũmũhe igongona rĩa mitha. Na nĩ njũĩ mũtumia ũyũ nĩ mũrathime na ngoro yake nĩ njũĩ nĩ ĩraigua wega. Rĩu tiga nĩ harĩ andũ airũ matimenyekaga makenete, matihana andũ erũ tondũ mũndũ mwerũ nĩ kũira iraga. Rĩu mũndũ mũirũ aikaraga ahoreire atĩa? Koguo nĩ ndĩramenya ngoro yake nĩ ngenu mũno na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. Ndĩrenda kwaria kaũndũ kanini tuka ndagĩka ĩmwe. Otoguo mwaigua thĩinĩ wa thimũ-inĩ nĩ kũrĩ na TV cikoragwo kũndũ gwĩtagwo YouTube.
YouTube hena TV itagwo Ngugi wa Karanja MC TV na Ngugi wa Karanja MC TV ikoragwo kundu gwitagwo YouTube. YouTube ni gutuika maundu maria mangi mothe. Maito ni uri waigua YouTube. Wa YouTube. Atebe. The video. Koguo kuu niguo tukoragwo na niguo tutagukorwo tugitungata andu aingi muno na ni njuri maratwirorera muno ni arata itu na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho. Ndenda kugwetoka miariro kanini tu ati kuma hende ndokire thiini wa gikaro giki nie ni nyonete Ngai na njira nene muno na ndimuonete na njira ya magegania muno ati kuma hende ndokire guku twakorirwo twetirwo ni mutumia witagwo Waiyego na hende atwokire hende twambagiria gwaka nyumba no tutiari na mbeca na tumenyete kuria tukuruta mbeca no Ngai na njira ciake riu no ucio uranegena mahali ama aria kahora hende twambiriirie gwaka nyumba no twamiambirie na 30 ndatumirwo ni arata akwa 30 na tukiuga twina witikio ni tukwambiriria nyumba ino na kwa wega wa Ngai muthenya uria twatithie guku tukimirugamia tukimikira uguo muthenya ucio hwaini tukigiari na arata angi magituhe mabati na andu magikara magatuhe giti na magatwekirio kingi ni undu moramakirie wigie project ni tondu mutumia ni wa witikio Ngai aratuheire resources iria ciothe turendaga cireiganira tutinatigwo oronaki na nie tondu twekaga maundu maingi muno ndona mutumia wina witikio turakire nyumba kahindini karia karitu muno andu mena moritu na maramenya no muthi andu methi guku mekuria Nairobi makirurungana ni tondu wa muturire urituhite no mutumia uyu ni gukena arakena ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni mutumia wa witikio ni mutumia wa ndigwa ni Ngai ni amurekete na namuririkanite na akamuhe muciĩ mwega ni tukwenda kwira Ngai ni wega ithuĩ tutire hinya wa kuhe mundu nyumba toguo fathe kugaga ithuĩ Waiyego nyumba iria tithuĩ tukuhete tondu kwina andu ingi muno aria maingi matuhea mabati na magatuhe indo tu twatungana nao ungikorio nyumba iria waheirwo no ukaiga ni Jesu Kristo niwe wakuheire ithuĩ turari oro rũĩ na riu kuma ũmũthĩ ndugutuona ringi kundu guku pio shwa tuthie biu tugutigire mwathani tondu wira witu urari ki wa gukurehera nyumba iyo tuthie na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio na tondu ikwenda guikara muno ni ngwenda gwita mutungatiri Anastacio kia tugeithie twina kigatagati-ini gaitu na ni njuni mumui ni ngwenda kumuhe ndagika imwe tugeithie na agwetie roka mugwetoro kamwe wapi makofi yake tumpigie makofi karibu sana Mwathani arogocwo Bwana asifiwe toguo mwaigua ndeto njitagwo Reverend Anastacia Gathogo na Kristo ni mwathani ngoro-ini yakwa tungataga kanitha ũyũ wĩ haha wa ICKG thatu na nyina wa mutiare rĩrĩa agĩire na mutino nĩngoretwo ngĩmũhoera ona tugoka na tukarũgama hamwe nake kĩrĩa ngĩenda gũkwĩra kwĩ Ngai woyanaga na nĩkĩo ihinda rĩrĩ akuoya kũhĩtũkĩra arata a Ngugi MC na tukona maundu manene tukira mundu ucio ungi niguo Ngai ekaga ndukanaiguire mundu uria ungi ki uiru tondu kirathimo kia mundu gutire we no Ngai wekaga atia riu koguo andu aitura mumenye kwi Ngai guku tondu wa mutiare ndaheire kana tiguo na ciana ciake itekire atia na nginya umuthi uyu githe mutirone na Simairu wa mutiare tarugama ta Simairu nigetha Ngai onekane gatagati-ini gaku ngara mutumia uyu ni acenjeirio riri kana tiguo riu andu ni mari uranagia uyu niwe otogo twaririkanio kana tiwe kana niwe ugakiuga nie Ngai ararutire thina-ini nigetha andu monage kwenga na ithuĩ twihoke mwathani tutikorwo ni hinya tondu Ngai ndahana mundu kiugo kiu ndiriganagirwo Ngai ndahana ki ndukaneigithie tondu Ngai ndahana mundu wa mutiare wi murathime tarora uria Ngai akuhumbite riri ũũ nĩguo Ngai ekaga Bwana asifiwe tuturire Ngai na twĩiguithanie nake tondu gutire na kũngĩ no kwa mwathani aria maraima nja ya Ngai ta mera icoka thĩinĩ tucoke ki gĩkabu-inĩ tutagie andu nigetha Ngai atuone na turathime Ngai amwĩke wega na mũrathime asante MC thank you to Reverend Anastacia ruhini tondu wa gutwariria ni njui twina turi andu ingi muno father uyu wanyu ni umwe witu na ni njui tukoretwo tugiake nake manyumba maingi muno na ni njui father ni witness ino ni makiria turageria gutara twina makiria nyumba 20 family 20 tukoretwo tugiakira na tukira Ngai ni wega ugoci wothe ucokerere Ngai ndenda guthii hiuite ugu ndina murata wakwa ngwenda mugeithie tagwo George na ni handu-ini ha arata akwa agwetie oro kaundu oro kamwe ndagika oro imwe muhurire iruhi nigetha oke tugeithie na ngoro yake ni kiri oro njega nena theru
Haya, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngorwo na nyona ngeithio guo. Thank you so much. Njĩtagwo George Kathiru wa Kariuki na Francis Ngugi nĩ mũrata wakwa na wakwa nĩ gwenda ũkĩnyita kana kũmwĩra atĩ Ngugi kũmhe moral ya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mwega na thiĩ na mbere kũruta matũũra-inĩ maitũ. Tuge atĩ Ngai nĩ akũhũthĩrĩte na njĩra nene na njĩra ya magegania na korwo ndiramenya korwo ndwĩkagwo nĩ atĩ ũngĩ ũngĩkaga tondũ nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na mũtumia ũyũ nĩ mũira atĩ mũthenya wa ũmũthĩ onake egũkoma handũ hega nĩ tondũ Ngai nĩ atũũraga mwega na tiguo. Koguo rekei tuge kũgĩa rathimo. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Mwambie, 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 mwambie Bwana Yesu anampenda. Thank you, Padre. Ngugi, ndio tukwenda gũkwĩrithĩria maũndũ mega. Nĩ njũĩ wakaga nyũmba ici na wewe ndũrĩ waka gwaku. Nari, gũkombora komborete. Kana nĩ ndahenania. Koguo tuge atĩrĩrĩ, tũmũhoere atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ aramũteithia na akahota kuona mbeca cia gwakĩra andũ nyũmba rĩ, ona Ngai amũteithia ake kwa kana tiguo nĩ mũrĩ mũhoyagĩra, nĩ mũrĩ mũhoyagĩra. Tuge atĩ ũmũthĩ nĩ March, mwaka ũndũ ũgathirio nawe, Mwathani atakũririkanĩte wake gwaku kana tiguo. Na koguo ithuĩ tũgũkũhoera ona ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya mothe ũrathiĩ na mbere na gwĩka, ona TV yaku Ngũgũ wa Karanja TV thaa ici nĩ ndĩramĩhe subscribers 200 ma kĩndũ ĩgĩkinya ona 500 na ĩkinyie kana subscribers milioni 1. Andũ acio kĩrĩa meroragĩra channel ĩyo ũgĩthiĩ ũgakora andũ aingĩ meroreire na makaga gũ-subscribe. Tuge Ngai witũ nao ama convince kanyamũ kau njiguaga kegere gũkahe hinya o hau mathiĩ na mbere na gũkahinya nyamũ ĩyo ĩthiĩ na mbere na kũneneha na ũtungata waku kwĩ thĩinĩ wa raiya ũthiĩ na mbere na kũneneha. Ngai akũrathime na mwĩke wega. Father witũ nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtungata. Ngai thiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkũmenyerera na ithuĩ nĩ ũtũhunjagĩria wega tondũ ndũrĩ werwo ũguo no tũgĩthikĩria mahunjio maku tũinũkaga mũndũ athomete kaũndũ gake na nĩ njũĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtanathoma kaũndũ gake mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya na andũ arĩa othe me gũkũ, God bless you all. Thank you, tũmũhũrie rũhĩ. Father wĩnyerekie nĩ ũcenjagia mũndũ angĩkorwo nĩ Gathuru ũratinda akiuga Ngai akũrathime. Ti mũndũ mwega oro ũguo ĩ, wĩnyerekie no wĩkĩte atĩa onake Ngai amũrathime nĩguo. Na igathiĩ na ndagĩka 10 nĩ tondũ mbura ĩno nĩ kuura. Arĩa tũrutaga wĩra nao nyukai na ihenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndikwenda gũikara haha mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Steve Simkuje tũrĩkie na ihenya no gũtũgeithia megũtũgeithia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndamwĩra tũgũthiĩ na ndagĩka 10 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Tũkwambĩrĩria na gũkũ. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Father na mũtungatĩri na andũ arĩa othe mokĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ tũranyiha na tũgacokia ngatho tũkĩmuona mũgĩũka na gũkũngũĩra mawĩko ma Mwathani. Karanja ugaga na agacokera rĩngĩ. Ti Karanja wakaga ona ti ithuĩ twakaga, nĩ tha cia Ngai tũkoragwo tũrĩ o ndaraca. Niĩ hama nĩ tũmakwa njĩtagwo Maureen Nyambura wa Maina na kana tata wa mũrĩo tumeja hanini tuthondeke bũrũri. Nĩ ndiraga na Carol your health coach kana RNB mathĩna ma mũciĩ nĩ tũroraga ona Karanja ebanga na nĩ ngathondeka kũu kũngĩ. Ngai atũũre mũtungatĩte na Ngai arathime maitũ witũ na mũndũ ũrĩa ũkuona ũcio ũngĩ na thĩna ũguo twerwo nĩ Father. Tiga gweterera akwĩre atĩ ndĩna thĩna, ona maitho nĩ maroraga. Ũkona ũyũ ndarĩ kĩratũ na wĩna ithatũ muhe kĩmwe tigwo na igĩrĩ. Ngai nĩ egũkũrathima na kĩngĩ. Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũheanaga, guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra. No ndũngĩikaraga we ũtambũrũkĩtie ũgetagĩrĩra nawe ũkarathimwo. Aca, Ngai wa muoya mwĩke wega na mũrathime na nĩ tũmwendete nginya rĩrĩa mũratwĩrorera. Ngugi wa Karanja MC, Ngai wa muoya mwĩke wega.
Amen. Before we proceed, nĩ tũrĩ na arata aitũ tũrutithanagia wĩra nao, mendagia ng'ũndũ mendagia ng'ũndũ, na twĩna CEO wao haha etagwo Steve. Steve na ndarutire Steve kũ etagwo Saimo, nĩ gũcoka tu introduce team yake nĩgetha tũkorwo tũkĩmamenya. Koguo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho because you work together with us and they really support us na njĩra nene mũno. We don't take it for granted. Nĩ tũcokagĩria ngatho matiĩkĩte wega. So Saimo, with all the due respect, arĩria andũ aya. Mwathani agocwo. Tũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya maitũ Maria. Ĩni, nĩ ndakenio mũno nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩna andũ a gũkũ Iyego. Gũkũ githĩ ti Iyego? Kangema. Oithe wa Njoroge. Oh, Jithatũ. No githĩ gũtiga gũitha Njoroge. Ĩni, hau ndihĩtĩtie mũno. Ndakena mũno nĩ wĩtĩkio ũrĩa andũ a gũkũ mwena guo na wĩtĩkio ũrĩa warĩ na maitũ. Niĩ gũtirĩ video ndĩ ndarora na ngacokera tere yarĩ na maitũ na ngiuga no nginya ngekinyia kũu nigetha ona wĩtĩkio wakwa wakunda kundera kidogo rĩ ngaririkana wa Madam Iyego nĩguo rĩu nĩ twĩragia mĩgũnda twĩ kambuni ya Terrain Africa tũkoragwo Rũirũ na mĩgũnda itũ ĩrĩa yothe tũkoretwo tũkĩendia nĩ mĩgũnda ya mũrĩmi mũnini atĩ wĩna ngiri 200 nĩ ũkwĩgwatĩra mũgũnda na tondũ ndigwĩtĩtwo haha nyendie mĩgũnda ũmũthĩ rĩ ngũka kũintroduce andũ akwa nyambĩrĩrie mwena ũyũ ũyũ ndĩna mũirĩtu ndĩna nginya ngĩũria nĩgetha niĩ nĩgeke atĩ tũkĩũria ũhoro wa marital status nĩ tũroraga mũno etagwo Jackie ũyũ nĩwe manager wa Terrain Africa ngũthiĩthiĩte ũguo na ihenya nĩgetha okorwo nĩ akũgeithania rĩ tũthiĩ tũgeithanĩtie ũguo njũke he MD hande ĩrutagĩra mũno nĩ mwana nĩ mũndũ energetic mũndũ mũhũnu ĩni nĩ mũndũ mũhũnu no ena family aragu ndĩmũhutĩtie nĩ akwaria nĩ njũĩ nĩ mũrarongera mũno nake hena ambassador ugai ambassador nĩ mwĩra ũrĩa arutaga ũtiũĩ ambassador thĩinĩ wa gĩikaro o gĩothe kĩna bũrũri nĩ wotetagĩra bũrũri wa kũndũ kũrĩa arĩ koguo ambassador itũ atetagĩra kambuni itũ nĩ ũhoro wa ma githĩ mũtiũĩ kambuni cia mĩgũnda nĩ ihũragwo mũno ũcio nĩ ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩu rĩu kwambĩrĩria haha. Thank you matugeithie. Mũrĩega. Father ndakũgeithia. Niĩ njĩtagwo otoguo mũigua njĩtagwo Jacqueline kana Ng'endo nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga. Tũrutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Terrain Africa ngoragwo ndĩ manager kũu na nĩ tũkenete mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ na bado rĩo manager nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire mwena wa andũ mena mawathe nĩ tũmaroraga na njĩra ĩho bacĩrĩre mũrathimwo mũno na mam otoguo ũrahĩrĩirwo last year nĩ ndahĩrĩirwo nani na ndahĩrĩirwo ngĩtigwo itarĩ onaki no ũndũ wothe wĩkĩkaga kwa wega tondũ rĩrĩa ndahĩrĩirwo ngĩpromotwo wĩra-inĩ ngĩcokia kĩndũ na kĩngĩ Ngai akũrathime. Amen. Tumpigie makofi. Mwathani agocwo. Amen. Ũhoro wanyu njĩtagwo Steve wa Terrain otoguo CEO witũ auga father nĩ ndakena mũno tũgũcuka twĩ harĩa thutha mũiga atĩa mũngĩgĩcuka father atĩa koguo ũrĩa arahunjia ũgũbatiĩ kũhunjio na twakena mũno one kũrĩa Terrain twendagia mĩgũnda no beside ũguo nĩ tũiguaga tũtaiganĩrĩte gũtiga mwanake ta ũyũ akĩhũrithania agĩka maũndũ maya tuonaga nĩ wega tũnyitanĩre mamu ahĩrwo tũgeka kaũndũ kanini kuma he kĩrĩa tuonaga kũmũhe mĩgũnda twendagia o ũrĩa mũyerwo twendagia tũmĩgũnda twĩna twa mũrĩ mũnini na mũrĩ othe twĩ karibu. Thank you sana. Thank you. Handũ-inĩ ha kũrinwo arĩa me gũkũ twĩna mũkũrinũ ũmwe oka hau ũguo akũrinũ haleluya ĩri tũgeithanagio ithe tiguo haleluya andangĩ mwathani arogocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Esi kana Esi wa Wiri ndĩ ambassador thĩinĩ wa Terrain Africa ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ndĩ mũtarani thĩinĩ wa TV ya mũthuri wĩtagwo Ngũi wa Karanja MCTV no ndikĩhotaga kwaria mũno harĩ andũ ta inyuĩ no mũtumia nĩ angenetie nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na Ngai aromũrathima njĩra kũina rwĩmbo rwa Stia ngauga nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ tiga nĩ mahoya make na wĩtĩkio wake rĩngĩ ndũngĩragĩa na chance ya kũmiti Ngũi wa Karanja tondũ ndikĩhotaga kwaria mũno reke ndĩmainĩre o kabungo na kĩbungo kĩmwe itũra rĩa Nineve rĩatuĩrĩirwo kũninwo nĩ tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo rĩrĩa makũrĩrĩire
Ngai magĩgũthaitha ũgĩkĩgarũrania itua rĩa kũmanina. Nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ, nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ rĩrĩa tũturĩtie ndu. Ngai tũgĩgũthaitha nĩ kũrĩ na hinya rungu rwa maru maitũ. Ũguo nĩ rwĩmbo nĩ rwakwa. Nĩ wĩinĩte? No niĩ nyinĩte na ingĩ nyingĩ akĩhinga na iria ingĩ. Okay. Tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thank you so much, asante. Ndagĩka ĩmwe. Thank you muno. Nĩ mwaigua kambuni ĩyo ĩna mũndũ wĩna mũrũri. Na ndiũĩ kũinagwo rĩ tondũ rĩrĩa karĩkĩ ũtainaga ofici. Kũgũkaga wĩra. Kũgũkaga wĩra. Niĩ nĩ ngũhoya athikĩrĩria. Maitũ guo ndakĩhũrĩrwo thimũ kuma Nigeria. Nona ndekora mithe ndegũkĩraga gĩgĩthiĩra mbere no rĩu ndĩokĩra. Bana kiugo gĩaku kĩahinga ũrĩa ũtathiĩte. Ĩna mbere. Nĩ ngũhoya athikĩrĩria aitũ local investors arĩa tũkoragwo nao ona arĩa me nja ya bũrũri mũno atĩ ũrĩa wothe mũtasupportani atĩ mũngĩaga kũnyitĩrĩra Ngũgĩ wa Karanja ona ithuĩ ta Terrain Africa tũtingĩkinya handũ hau tũkinyĩte. Rĩu athikĩrĩria arĩa me gũkũ arĩa twĩnao gũkũ na arĩa me nja niĩ ũmũthĩ ona ndikũmenderia mũgũnda ngwenda tu o ma subscribe channel ĩno nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ kana tiguo kũngĩgĩa na andũ angĩ marateithio nĩ Ngũgĩ wa Karanja tũtigũthonga na subscribe gutira cost mũndũ onake. Onawe cũcũ mũkũrũ wĩna smartphone ũria mũndũ atĩ kanyamũ kau njiguire ga gũ-subscribe rĩ kahutagio weka ũguo Ngai nĩ agũkũrathima tondũ ũtarĩ na kũmũhe point icio cia gũ-subscribe gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ndarora harĩa ũmũthĩ mĩtu ĩrĩa twaheanire last time ndiramenya kana nĩ economy ĩthiĩte thĩ tũkaga ngari cihũrĩte na tũgakinyia hau no mũngĩaga gũ-subscribe tũtingĩkinya handũ harĩkũ hau kana tiguo andũ aitũ. Thiĩ we mũyuthi wĩ haha cũcũ ena smartphone mũrata wanyu arĩ hau mũmũ-subscribe niĩ ũmũthĩ ndikwendia mĩgũnda ngũkinyia hau na Ngai amũrathime. Thank you. Ithuĩ kũndũ kũrĩa twathiĩ nĩ mũĩ season ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo twĩ season ya wĩnyerekia na ũmũthĩ tũrabangĩte nĩ mũthenya wa mahoya na nĩkĩo tũkire mitha but nĩ tondũ wa itũmi ngũrani nĩ tũthiaga handũ tũkoiga rĩngĩ mũtumia ũmwe mũkũrũ ũkĩte no tũmũhe kamũtu ithe tiguo na nĩko karĩa George tafadhali one ũguo mũndũ athiĩ akarugĩre mũciĩ ithe tiguo mũndũ no athiĩ akarugĩre mũciĩ mũndũ akarugĩre mũciĩ ndamũna ndagĩka 10 tũtirĩ haha o kamwe handũ hatu turugĩre gũkũ haya thank you kamwe tu nĩ kega haya kamwe tu kamwe to kega no kega handũ haturĩra nji gũkũ ũthiĩ uruge kamũtu kau kamwe one ũguo mũnengere mũkuhĩrĩrie nĩgetha ndagakĩnoge mũno. Niĩ njĩtagwo Dennis Mwangi na gũkũ nĩ mũciĩ na ũyũ nĩ cũcũ na Ngũgĩ na your team no tuge nĩ ngatho mũno nĩguo wanyitirwo nĩ tha ũgĩtuĩka wa kũririkana cũcũ ũramwĩka maũndũ macio mega kuga ũrathimwo mũno na Ngai athiĩ na mbere na gũkuonekanĩra na ndũkanage kĩndũ ona kĩ ũkahoya Ngai acoka wa gũkũhe na andũ othe me gũkũ nao nĩngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũguo mũtũnyitĩrĩire kuma cũcũ na mũtino ũcio nire haha nĩkwenda gũcokeria andũ itũra ngatho nĩguo mũgokire mũgĩteithĩrĩria kũhoria mwaki tondũ niĩ ndahũrĩrwo thimũ ndarĩ wĩra-inĩ ndamakire mũno na mũthenya ũcio ndiahotire kũruta wĩra no ngĩcoka ngĩigua cũcũ safe gũtirĩ mũndũ ona thĩna na ngĩra Ngai nĩ thengio mũno ũguo mũkĩre ngatho citũ ta bamĩrĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ ũguo mũkĩte gũtũnyitĩrĩra na mũgĩcoka kumagara mũthiĩ na thayũ na Ngai amũrathime. Thank you. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho andũ arĩa matwĩroragĩra na andũ arĩa metĩkagĩra kũheana indo icio nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngamũcokeria ngatho aingĩ mũtwĩroragĩra mwĩ nja ya bũrũri na mũgetĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ amwe anyu tũtirĩ twatũngana nao no mũkenda na mũkerorera mũtumia ũyũ ngoro yake nĩ ngenu. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gũtũtrust twĩke maũndũ macio mothe na Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na Ngai athiĩ na mbere na kũmũtungatĩra na njĩra ya mwanya. Tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo ũcio nĩ tũkenaga hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Rĩu rĩ ithuĩ rĩu officially nĩ twambũra hema citũ gũkũ ithuĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũgatungatĩre Ngai na njĩra ĩngĩ mĩena ĩngĩ nawe maitũ waiyego ũtũrĩre Ngai ũcio ũmwendete
waririkana gutuhoera ugatuhoyagira na maundu mothe ni mariagiraga hingo ciothe kuguo ngamucokerie ngatho cia mwanya muno Dennis take over hau hangi nigetha muteithiririe na muhote gwika maundu maria mangi kuigo kia muico andu aitura riri otogo fathe kuhunjagia turokite gwika giko giatha can you imagine oro mundu ungitikagira kuhutia mundu umwe kana andu eri bute burundu gikorwo wi mwega kuguo tugetikira kunyitanagirira na uhoro cio mwega nigwenda gucokeria andu aitura tondu muturite guku Reverend Anastasia mugoka mahoya andu aitura guku maraihuraga guku muthuri Julius Ngai akurathime no ukoretwo agiturira mwako agakore hamwe na ithui kumugia tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo andu aitura inyuothe mukite guku rimwe turoka guku tukaihura na mutumia ni mutana turoka guku tukaria githeri tukanyua cai na riu nimurakiona Ngai nyamurikanite riu no erwo andu ake makorogwo nje ya buri tondu burana teno ndiamu utina muturakae na mutumia na burana ingi guku itura riri anya tigane hera tarathikirio athikirie raini cia rugongo ri ako sawa koguo ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno na riu ngurikiriria na kuga ndingi hota gogoco Turaitha na ria mwana na ria muoyo mutheru thengiu Ngai ni wega mwathani ni tondu wa wega waku na irathimo ciaku nyingi nima irikaniro ciaku na kiria wiriire andu aku ni uhingagia na ni tuonete magegania maku twi haha tukiuga tiga ni wiko waku gutiri manene ta maya mangihanikite indu kiri mwega Ngai thengiu ni tondu wa maitu uyu na ni tondu wa uguo rekereirie guku kuhanikio uu utuike mweke wa kirathimo kuri we na kuri ithui ona kuri aria meheanite nigetha maundu maya magacire nikio twahoya mwathani uthii na mbere na kurathima eheani othe aria othe marutaga wira waku aria mateithiririe guku na kungi uromongerera njiganu matikanage nigetha riria andu aku magabatara matikanage andu aku matungata na tondu wa kweheana kuu rora mihuko iyo wone ni irabatara wongerere kiingi nigetha meke wega muingi wega na rwendo ruria rurenda ruhinge guku thino waugire ukamenya turi aku tuikara twendaine kimarathime nigetha mahote kuonania na gutambia rwendo rwaku kuri andu aya me guku nao Ngai twamahoera wega waku uguo mokite na makanyitanira na njira nini na nene ona monekere umarathime umateithie umagara nao noreke makinya na wega waku tuguthi na mbere na kugoca ritwa riaku turi ni utwikire manene maitu Maria thi na mbere na gututhaithanira ithuothe athuri othe mere ikenero na muthure Joseph tuthaithanirei nigetha wega uria inyu mukorwo naguo ona ithuĩ tukorwo naguo guku na tugoka gutungana nanyu naguo kuu ikenero twahoya Ngai urathime Ngugi na timu yake yothe niguo thiini wa kuruta wira uyu matikana noge ori niguo nayo thi na mbere na kumahuthira niguo makinyire andu aku we ask this through Christ our Lord amen mwathani aroikana na inyui Ngai kioti othe amurathime ithe na mwana na moyo mutheru mutu aguthi muri githi na thayu mwekera tuma naguo wa gukwa kwamukira kirathimo niguo warika no muinoke na irathimo kure guothe mwagithii till next time God bless you.